Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Bypass itũũra rĩgĩte riri wa mwanya, investors na ene matuka ma biacara cia hardware gũkũ nĩkuo matuĩte gĩtumĩro kĩerũ. Nĩ kũmwe gwa kũrĩa gwĩchoma joints ciĩ ngumo Kenya ta Kamakis na kũrĩa itonga nyingĩ ciakĩte wĩikaro. Ruiru Bypass twĩna mburoti cia 50 by 100 ciĩna title deed iria irĩ kilomita 3 kuma barabara ya Eastern Bypass, irĩ thĩinĩ wa estate ĩrĩ ngumo mũno ya Silicon Estate na no mita nini kuma Westport go down. Mburoti iria ũrenderio nĩ kambuni ya Villamax Properties Limited gwa thogora mũnini mũno wa ciringi mirioni 4, ũrĩhe deposit ya ciringi 500,000, icio ingĩ ũkĩrie na mĩeri 4. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũkũ nĩ gwa kũgũra wake ũikaro ũriganie na itonga iria ingĩ. Ũngĩenda mburoti gũkũ, hũrĩra Barũthi thimũ kũhetũkĩra 0798 008 008 kana warie na CEO Mary kũhetũkĩra 0705 327 268. Gũkũ nĩkuo kũndũ kũrĩa kũrakũra na ihenya Kenya. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Twathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twaikũraga tũnyitanĩte moko ngĩigua athuri erĩ makĩrĩra ngĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ mena ruo rwa ngoro ta megũtetia Ngai makiuga ithuĩ tũtirauma gwaku, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona watũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka tagũgũkondo tũgũtige. Nĩwĩriraga mũno wambararĩtie mũndũ kuma ũthũ-inĩ wake atherema mũno akagana tiga gũtũanania na imaramari cia andũ arĩa mana Saũlũ. Twaramĩria mĩhĩtwa itũ. Ithuĩ tũtirauma gwaku, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona iwatũrathima, ũtwaramĩrie mĩhaka, tagũra kũndũ tũgũtige. Ngereire mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ mahiũ, ngamenwo nĩ ũndũ waku, no ndirĩ ndagũtiga Ngai. Ngai wakwa, reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe, ũnginyie wega-inĩ mũingĩ, Ngai wakwa ũririkanage. Ithuĩ tũtirauma gwaku, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona iwatũrathima, ũtwaramĩrie mĩhaka, tagũrwo kũndũ tũgũtige. Ithuĩ tũtirauma gwaku, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona iwatũrathima, ũtwaramĩrie mĩhaka, tagũrwo kũndũ tũgũtige. Tũtirauma gwaku Baba, tũtirauma. Nĩtwehĩta ũmũthĩ, nĩtwehĩta, nĩtwehĩta tũtikauma gwaku Ngai. Ĩ Baba, ithuĩ tũtirauma gwaku. Oh my Father, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho gatũrũme ka ũthingu, mũthamaki wa riri, mũnene wa nene wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo na kwambarario, kũgocwo na gũtĩo gatũrũme ka ũthingu, oe watũkinyia Wednesday ya mũico wa mweri wa Januari wa mwaka wa 2025. Mwathani, nĩ maũndũ maingĩ tũgereire, nĩ moritũ maingĩ matũnganĩte na andũ aku Jehova, na maũndũ mangĩ makaritũhĩra andũ arĩa aitũ a thiritũ itũ me mwena wa Amerika Jehova. No Mwathani, ona kũngĩritũha ũguo, ndũkanareke gũgoka ũndũ tũgũtige gatũrũme ka ũthingu. Twerekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ na kũrĩ we Mwathani, nĩgetha ũtũtongorie, tũrĩithie, tũmenyerere ũtugi wa rĩtwa rĩaku ũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Thaithana rĩa ngoro citũ Mwathani, ũngĩkorwo na itu rĩa ũũru ũgatũhitha, naguo mwaki waku na ũtheri waku ũtũmũrĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩgongona gĩkĩ gĩtĩkĩrĩke na kũrĩ we Mwathani, nĩ tondũ magongona manahandwo na manarũgamio Jehova makarongorerio, no ũkahitha ũthiũ waku. Twagũthaitha ũkorwo hamwe na ithuĩ na wathikĩrĩri na eroreri itũ kũrĩa guothe marũma, tha ciaku na ũtugi waku ũmakinyĩre, naguo ũnene wa rĩtwa rĩaku ũtwarane hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Jehova. Nĩ twetĩkĩria ũtatũ wa Roho Mũtheru ũkorwo hamwe na ithuĩ o nginya tũrĩrĩkia tabarĩra ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Hey. Thank you so much mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ na rũcinĩ na ũtukũ na mũthenya na mĩarahũko ĩno. Ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria nĩ gũcagũra gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Tũtingĩoya ũndũ ũcio tarĩ ũndũ wa kawaida, aca, tũtingĩoya tarĩ ũndũ wa kawaida, no tugire atĩ nĩ ũndũ tu wa gũkorwo ũkĩoya mathaa maku na gũtwĩrorera, tũgacokia ngatho. Amen. So thank you so much nĩ ũndũ wa kuoya mahinda macio ũgoka ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkĩaria haha na tũgĩtungata haha, na koguo tũgagũcokeria ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria. Asante sana. Thank you kũrĩ mũndũ ũrĩa ũratũrora wĩ Kenya, nja wa bũrũri, arĩa matũĩ na arĩa matatũĩ, wanakorwo kuo kana mũgeni, othe maigue me mũciĩ Na tũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ wa namakia andũ aingĩ mũno wa dithe wa Januari. Wa January. Ĩĩ, no nĩ Dithemba ya Januari, tondũ no hingo ciothe rĩ, ona hĩndĩ ya COVID kũrĩ andũ macelebrataga, That's true. arĩa angĩ magĩthiĩ hathara. Sure. He mũndũ ũraigua akiuga atĩ Januari nĩ ĩramũritũhĩire hau, ĩĩ, ndangĩhota ku understand. Ĩĩ, kũrĩ andũ aritũhĩre. Ta rĩu he mũtumia ndĩrarigwo ngũmũgĩra atĩa kũrĩa airport mũthenya wa rũciũ. Nĩ maragĩkorirwo magĩkĩnyitwo bũrũri wa America. Mararĩ handũ nduka-inĩ na mũriũ wake, na rĩu gwagĩtuĩka no nginya makĩcokio Kenya. No mũnya wakĩcokio Kenya, wanyitwo na slippers ũguo airport ya kwanyu na slippers. So akoretwo na kĩrĩro kĩingĩ akĩnjũria nĩkĩ gĩatũma Ngai amwĩke ũguo, no ngakĩmwĩra maũndũ mothe marĩ gĩtũmi. Ya andũ a America, Ngai arĩ mũndũ ũtarĩ document, Ngai amũhe hinya na amũmĩrĩrie mũno. Ona Ĩyo. Brother ũrĩa ũretwo Njũgũna, ndiũĩ kana Ĩĩ, Njũgũna, Njũgũna nĩwe Njũgũna aragĩrwo. ũratrend. Njũgũna nĩwe ũratrend. No kwĩna mauzo maingĩ mũno, by the way. No rĩu rĩ, Gũtirĩ handũ Akenya, hatarĩ mauzo. Imagine ta maka Kenya ta rĩu njama Kwĩ ĩrĩa andũ me roho mũru. Ma nĩ Akenya ta rĩu madam ũyũ Na to wa ũracukanĩrĩirwo Kenya nona Agĩkũyũ. Agĩkũyũ kwanja ndĩreciria rĩ, no rĩrĩ, njama ĩno ĩracukanĩrĩire mũirĩtu ũrĩa rĩ, ndĩreciria nĩ kĩndũgũ, tondũ nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũngĩcukanĩra mũirĩtu atĩa nginya kũrĩa araikara? Tondũ menye mũirĩtu ũcio rĩ, mũndũ ũrĩa ũramũcukanĩrĩire nĩ mwanake wa gũkũ Kenya, no mũirĩtu ti mũgĩ, mwanake nĩ nĩ mũgĩthi, nĩ mũirĩtu kana nĩ mwanake mũgĩthi, ndiamenya kana nĩ mwanake mũgĩkũyũ ũra, nĩ mũirĩtu ararĩ mũgĩkũyũ, nake mũndũ ũrĩa ũramũcionereire nĩ njama ũngĩ mũgĩthi. No ũreranĩire nginya mũirĩtu harĩa arĩ, na mũirĩtu arakĩgĩrwo nyũmba na rĩu akĩroretio kwao gĩthii ihinda rĩtarĩ kũraihu. Very unfortunate. Na rĩu Kenya arĩa marenda gũcokio nĩ 1236. Riboti ĩyo yothe nginya ũkaigua tha. Ah, eke ndĩmwĩre, mũndũ ũcio akĩrĩtwo nĩ Rahabu mũmaraya. No nĩ Rahabu mũmaraya rĩ, tondũ mũmwĩta Rahabu mũmaraya, barũthi rĩ, nĩ arahota kũhitha spies, akamahitha hĩndĩ ĩrĩa Joshua mathire gũspy, kĩrĩa itũra rĩa Canaan, na nĩ rĩa Jericho kana nĩ rĩa Canaan, rĩa Canaan. Hĩndĩ ĩyo mathire gũspy rĩ, Rahabu nĩ arĩire kĩrĩkanĩro nao, akĩmahitha na akĩmaikũrũkĩria rũthingo-inĩ. No Rahabu akĩmera na kĩrĩkanĩro, tondũ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa mũtungatagĩra ũrĩa ekaga andũ rĩ, mũngĩgoka kũtharĩkĩra itũra rĩrĩ rĩ, mũgatũririkana. Na Rahabu acio Joshua makĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ twakũ promise nĩ tũgeka atĩ rĩu ũngĩtĩa Rahabu mũmaraya kana mũnjama ũyũ ũrathitangire mũirĩ ararĩ mũgĩthi na mũgĩkũyũ. No acio ngwĩciria nĩ ũhoro wa wendo, ngwĩciria mwana mũirĩtu nĩ aregete njama ĩno, tondũ njama nĩyo ĩrathire ĩramũthigana. Na Akenya, rekei twendane ona twĩ bũrũri wa, tondũ biũ o mũndũ athiĩte gwetha green pasture, barũthi. Na wathiĩ gwetha green pasture, we onawe ũgĩũka Nairobi, ona ngwĩciria wokire na kabagi ka iria, o ũke ũkinye Nairobi wone ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũcoke mũciĩ, wone kana he kaũndũ ũngĩka. Wathire kwĩ mũndũ wathire US, athiĩte mathiko hatarĩ, ũhiki hatarĩ, no agĩka macio mothe rĩ, athiaga gwetha green pastures. Pastures. Na ndũngĩthiĩ handũ ũraigua nĩ hakoragwo na mbeca wĩtĩkĩre kũinũka, nĩ ũthiĩ ũgerie ũrĩa ũkuona maratathi. Ta rĩu ta njĩra Njũgũna rĩ, ona tanyitĩtwo onete ngari icio ci hau nja rĩ, rĩu arerwo, "Njuguna, you are under arrest." Nginya aretwo Njuguna, akamba kũirigwo kana nĩ rĩtwa rĩake, tondũ aretwo Njuguna. Ngai agitĩre mũthuri ũcio na ndagakorwo ararĩ na famĩlĩ yake. Ta njĩra tũrauma ĩyo gwĩ ciana ciake, ũgĩrĩtwo nĩ borithi icio ciothe, ũngĩka atĩa, barũthi? Very unfortunate. Twĩre andũ arĩa maramenya arĩa matarĩ maratathi, ona wamenya mũndũ e maratathi, tiga kũmũthigana. Tiaga kũmũthigana. Please. No mũthigane naye gũke kĩũndũ igua naye no wandibotwo Imagine. later on. Okay, mbeca icio rĩ, ũrĩa arutaga wĩra kũu ndwĩruta. Of course. Na ndaraikaraga gwaku. Ndaikara gwaku. Ndarakomaga gwaku, sorry. No, that's true. Ndarakomaga gwaku. Ndararuta wĩra waku. Ehe. Ũcoke biũ biũ ũmwĩtĩre tu. Ta rĩu he kanyamũ ngũkuoni haha wone ta maka mũndũ ũcio, tondũ nĩ marereirwo ndora ngiri, ti ngiri, ndora 80, ndora 70. Wendia mũndũ ndora 70 na ndakomaga gwaku, ndaracogotha mũtumia waku, ndarĩ mwana waku ahikĩtie akaga kũrehe rũracio, ndarĩ kĩndũ agwĩkĩire, no gwetha aretha green pasture. Ũcoke barũthi ũnjĩre wa deport, tondũ mũndũ deport rĩ, ũcukaga na nguo iria uma nacio, okorwo nĩ slippers. Rĩu nĩ ũke wĩra barũthi kana no akũhe kĩbarũa gĩa kũrĩmia, tondũ mbeca wanyitwo rĩ, mbeca iria ciothe ci akaunti-inĩ iburizagwo igatuĩka cia thirikari. Na nĩ ngũtara Kenya tũtaingĩrĩte kĩhunjio-inĩ, matrust mũndũ okorwo ndũrĩ na document. Etha mũndũ wĩna kũu angĩkũ depositĩra mbeca. Akaunti-inĩ yaku gũkũ kaba ũkore ciyĩtwo 100,000 ĩ, ũtigĩrĩrwo 300,000 handũ ciothe wĩigana kũu ĩ, na wakĩnyitwo nĩ cia freezo na wathiĩte gwetha green pasture. Ngai witũ akũiguĩre tha. No njĩre andũ, angĩkorwo nĩ ũikarĩte kũu mĩaka 2 na wathiĩte na he kanyamũ kau nĩ ngũkuonia haha, Ngai witũ amaiguĩre tha na meke maũndũ motigi na mame. Nĩ haritũ mũno. No tũkuga atĩrĩrĩ, ona kũhana ũrĩa kũhana kwa ihinda rĩrĩ, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Amen. Na gũtirĩ ũndũ ũgoka gwĩ kwega kana tũmũtige. gwĩ kũũru, Gũtirĩ ũndũ ũgoka tũtingĩmũtiga. Ĩĩ. Yeah. Angĩkorwo tũtianamũtiga gwĩ kwega, ona gwathuka tũtikana. Ona gwathuka barũthi. Nĩwe Ngai wa mahinda mothe. Nĩwe Ngai wa irĩma-inĩ Ĩĩ. na Ngai wa mĩkuru-inĩ. Tũtigũtiga Ngai tondũ nĩ kwaritũha. Nĩguo. He mũtumia wa na ndikwendaga kwaria ndeto icio wanjarĩirie ũru mũno. Ndauma UK nĩ ndokire ngĩra andũ ũndũ ũrĩa Ngai anyonirie. Ndiũĩ kana wonire kanyamũ kau karĩa ndaugire atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ gũcagũrana rĩ, tũrabatara tũhoe mũno tondũ ũndũ ũrĩa ũkumĩra Amerika ndũrĩ wonekana na ndũrĩ waiguĩkana matukũ marĩa mothe Amerika yanakorwo namo. Mũndũ ũmwe wĩ US na nĩ mũrata witũ nawe anyandĩkĩire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we ithĩria ciake na ngobu. Anjĩrire we ithĩria ciake na ngobu, ndũngĩmenyana na ũhoro wa Amerika. Rĩu mũthenya wa ira akĩhũrĩra thimũ tondũ nĩ ira kana nĩ iyo Monday, Monday nĩguo ahũrĩire thimũ. Kĩnjia, man of God, I'm very sorry, ndarĩ na handũ na haha Rwai, ngiuma Rwai akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, I'm very sorry, tondũ he ũndũ waugire and we never take serious as a Kenyan. Na waugire tũhoe tondũ ũndũ ũrĩa ũgwĩkĩka rĩ ndũrĩ wekĩka America. Na ũmenye nĩkĩ, kwanja nĩ kĩroto ndarotire na ngĩrwo njũke njuge na nĩ ũĩ ũrĩa ndĩtigĩrĩte kuga maũndũ mamwe. So Ngai akĩnjĩra njĩre andũ othe a America maũndũ marĩa makuoneka America. Na ũngĩrora nĩ atũrendire mũno thĩinĩ wa TikTok. Ona ngĩamba gũtharia mbere tondũ yarĩ na irumi nyingĩ mũno cia andũ a America. Yarĩ na andũ kĩndũ 79,000. Yaruma no ngĩmĩtharia. Ngĩigua ningĩ mũndũ ũngĩ akĩnjĩra weheria nyamũ ĩyo nĩkĩ, mĩcokie. Ngĩmĩcokia. Ndamĩcokia tondũ nĩguo Ngai akĩnjĩta kwarĩ kesha ndauma Germany o ũguo. Ngai akĩnjĩra mere atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa magwĩkĩka America matirĩ mekĩka thutha ũcio na matirĩ mecirio no mekĩke. Ana rĩu Monday akĩnjĩra nĩguo anjĩrie atĩrĩ, Ngai na ũhoere tondũ nginya ndarehire my brother gũkũ na mahota gũcokio Kenya. Ndiakĩmũkuire na ũru tondũ akĩaririe ngoro yake na menya gũkĩ na ngobu ũkĩrĩ o thĩinĩ witũ. Na kĩrĩa twĩho nĩ twĩre Ngai tu o ithenya rĩake na iguĩre andũ acio ngoro ciao. Na aciririkane na tweherie ũiru tondũ barũthi nĩ gũkĩaga. No mũthenya ũmwe gũkĩaga. Ruthi agatuĩka mwene wa mũgũnda. Ĩĩ, nĩgũkinyaga mũthenya Ũguo ũtahana ũrĩa mũndũ ũcio ũrathitanga no oke gũkũ Kenya. Oke na rĩciria rĩa kũheagia mbembe cia US cia erũ na Ngai amũrathime. Nĩguo. Amen. Haya, above all rĩu tũkĩrĩ haha na thengiũ mũno mũno makĩria na poleni sana kũrĩ nĩtũĩ amwe nĩ customer aitũ, amwe nĩ a fans aitũ, angĩ nĩ aitũ. Ĩĩ nĩ family citũ na koguo Ngai aromũhe thayũ. Regina David nĩ wa Nĩ media advice. Mwĩre nĩ ũrabundithagia manyamũ maya ma media twĩna haha Egypt. Thank you Regina David. Na korwo nĩ wanjĩria ngwĩciria nĩ mwamĩonire Regina David na arĩa angĩ nĩ mamĩonire. Hĩndĩ ĩyo ndonire ĩro ũguo ndambire kũmĩtharia. Ĩĩ, mũndũ ndatharagia. O ndatharagia. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ wakĩagĩrĩire kwĩra Regina David kana producer akĩnjĩre ndĩtharagio. Nĩ harĩa ndonire andũ manjĩra tigana na ũhoro wa America. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ kwarĩ October. Ĩĩ. Ĩĩ, kwarĩ October. Ningĩkenaga rĩrĩa ũraingĩrĩrwo tondũ no reke ngwĩre nĩ Ngai arĩtie we wa ũheane ũrĩa iga Ĩĩ. ndũnahĩtia. Ndũnahĩtia. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndũhĩtĩtie. No Ngai nĩ mwĩhokeku. Ĩĩ. Above all. Thank you Regina David Jane Murungi Jerry Buruma Mayao, thank you. Mũndũ gwĩtwo Mutuota Shiro, Shalmith Munene wa Mbui wa Kamiras, Shiro Maina, Linda Wambui, Tabitha Kariuki, mũndũ gwĩtwo Tabitha Osara Bogwa Nina, Blessed Lucy, Beth Nyawira, mũndũ gwĩtwo Mary wa Njiko, Asante Zefenath Peniam, Beatrice Njoki, Jackie Duncan, mũndũ gwĩtwo Joyce Magiri, hena Essie Jones, Ruth Kamau, Nene Karin, Wamũyũ Rainbag na arĩa angĩ othe marĩ mũciĩ ũyũ, asanteni sana na karibuni sana. Rĩu rĩ, Ndihe mbiru igĩrĩ na ihenya mũno makĩria ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center na acio wĩra wao nĩ gwĩkĩra terrazzo thĩinĩ wa Nairobi na nja wa Nairobi kana bũrũri ũyũ wothe mwako wothe ũraka kana ũraka apartment ũraka kanitha petrol station cukuru hostels nĩ gwaku ũraka flat roof nĩ thibitarĩ ũraka nĩ bengi ũraka nĩ kĩganda ũraka kĩrĩa gĩothe ũraka ona kana nĩ kanitha ũraka no wĩkĩre terrazzo na watu wĩkĩre terrazzo ndĩrenda ũcagũre andũ maretwo Express Terrazzo Center marekĩra Makuyu magekĩra Murang'a magekĩra Gĩthii magekĩra kũrĩa Moro magekĩra Naikuru magekĩra Eldoret magekĩra Nanyuki magekĩra Meru gũtirĩ handũ mataroka handũ hothe hena mwako na gwakorwo atĩ mũndũ ũcio nĩ arabatara terrazzo. Express Terrazzo Center nĩ mekũranĩire na matigagĩrĩra atĩ mena ikĩro ciothe cia gũtigĩrĩra kĩrĩa magwĩkĩrĩra nĩ kĩndũ gĩgũthakarĩra site yaku na tondũ nĩ part of the finishing magatigĩrĩra atĩ nĩ magwĩkĩrĩra kĩndũ kĩratwarana na taste ya kĩrĩa ũrenda na mwako waku ũgakorwo ũrĩ mũthaka mũno. Rĩu nĩ ngwenda wĩke wega ũhiũke kũrĩa kwa Express Terrazzo makoragwo harĩa Eastern Bypass handũ hetagwo Karũgũrũ wona wahĩtũka RFH Hospital nĩ ũkuona signboard ciao hau ũhetũke Kings Mahogany ningĩ nĩ ũkuona signboard ciao hau cia Express Terrazzo Center namba ciao cia thimũ nĩ 0798333000 0798333000 mahũrĩre mũndũ witũ ũgĩe na mweke wa gwĩkĩrĩrwo terrazzo site-inĩ yaku na koguo we wĩna mwakoro wothe no korwo ndũkinyĩte ha gwĩkĩrĩrwo terrazzo matume moke mathime nigetha wona wakinyĩrĩrwo ũkorwo na quotation tayari kuma kũrĩ o nigetha mũbangane 0798333000 mena rori ya gũkũrehera materials na mena mabundi a gũgwĩkĩra installation koguo no wanĩrie nao oro rĩu 0798333000. Kiumia kĩhĩtũku nĩ twahingũrire project na project nene mũno ĩretwo Eliezeri Gardens kũrĩa mwena wa Gĩtengera na rĩu project ĩyo nĩ officially opened na mũthenya wa ũmũthĩ no tũkorwo tũgĩthiĩ site later in the day na mũndũ ũgwĩtwo Alfred. Ĩno nĩ ĩmwe ya project iria ngwĩciria nene mũno thaa ici na irarĩrĩrio mũno kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Nĩkĩ? Ĩ gatagatĩ wa university igĩrĩ, that is East Africa na KAG University, ĩhakanĩte na mũgũnda wa Tangaza University of Kenya, ĩrĩ ndagĩka ngwĩciria 10 kana less kuma handũ hetagwo UCOS. UCOS nĩ taho hahingĩire taũni ya Gĩtengera, koguo is around 10 minutes or so. Ũcoke ningĩ wĩingĩre na kilomita 4 handũ ona ndũkũmenya kana wakinya kilomita 4 actually, tondũ nĩ handũ very prime harĩ na mĩgũnda ya andũ mairigĩte, ngwĩciria marĩaka anytime soon. Project ni Project Prime 50 by 100 in size plots na radio cash 1.3 million ũrĩhe na mĩeri 3 cash. Ĩĩ Alfred aranjĩra atĩrĩ andũ aya aitũ rĩ tũ nĩ aitũ na nĩ tũĩ maũndũ ũrĩa maikaire rĩ, tũtimenderie 1.4 million na installment ĩ, na tondũ tene tũramaheaga mĩeri 6 rĩ tũmahe mĩeri 8 marĩhe o kahora. Aracoka ũguo aranjĩra deposit tũtikũmetia 500,000 reke marĩhe 300,000. Ĩĩ na toro ũguo tu aracoka aranjĩra njĩke wega ndigĩrĩre atĩ mũndũ ũkũgũra buroti 2 rĩ tũmwenderie na bei ya cash no arĩhe na bei ya installment mĩeri 8. Githĩ hau tũtithondeketwo wega? Deposit nĩ 300,000 na rĩu icio ingĩ ũkĩrĩhe na mĩeri 8 na mbere ĩrĩa ũkũnjĩtia mabu nayo nĩ 0798008008 0798008008. This is a very prime project na no nyende ũngĩgĩa na mweke ũguthũke ho, ona no wĩtware Gĩtengera ũhũragĩre wĩ kũu, ona no ũnjĩre ngũtware, ona no ũthiĩ any time of the week kuma Monday nginya Saturday no tũgũtware any day ũguthũke ho tu wambe wĩonere. By the way no nyende wambe wone ĩĩ ũcoke ũtue itua nĩgetha at least no wega ũgũre handũ hau tondũ 50 by 100 gũkorwo ĩkĩendio bei ĩyo handũ hau ĩhakanĩte na mũgũnda wa Tangaza University. Ngwĩciria nĩ kabei ũngĩcoka wona twarĩkia ũguthũke kuo wambĩrĩrie gwĩciria nĩkĩ ũgwĩka kũu. Nĩ kwĩna wake mũciĩ wa retire no akĩre no kaigege ka retirement nengere kĩmwana gĩaku kĩbange nako. Rĩu koguo angĩkorwo nĩ ũkwenda project ĩyo no wanĩrie na niĩ kana Alfred. Namba ya Alfred nĩ 0706 002338 0706 002338 nĩgetha tũkorwo tũkĩharania. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Right, good. Tũcokererie gĩthomo. Mwathani akumio muno. Ngagicokeria Ngai ngatho. We are still pressing on. Tugakirekia mahoya muthenya wa Sunday. Na thank you nginya online members aria makinyitanagira na ithuĩ nĩ tũmwendete mũno. Tondũ na kũhunjia na twage kora na andũ a kũhunjia, we mean nothing. Na Ngai witũ akĩmũrathime athi na mbere kũmũhe ũtugi mũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Baruthi ndoka ndĩ mũhonoku na he kanyamũ ngwendaga gũkũnengera itanariganĩrwo. Kanyamũ gaka nderanĩire twarĩ na etagwo ndũ gatũrĩte ngari-inĩ ngĩriganĩrwo. Twarĩ etagwo ndũ twarĩ na kũrĩa mũgũnda ũrĩa wa Mr. Maina ngĩrĩra mũtumia. Namba ya mũtumia ũcio nĩ yorire na ndiũĩ kũrĩa ingĩmũnyitia. Koguo ndakũnengera taito ĩyo no ririkana he mũtumia ndaheire taito ya Marindi. Maina akĩneana mũgũnda wa tawĩtaga atĩa ũyũ mũrarigĩrĩirie Atlanta kana no Eden. Eden. Eden akĩneana he mũtumia ndereire taito ndi nĩngũmũhe mũgũnda Marindi. Nĩngũririkana. Nĩũkũririkana? Aũrire producer ngũcio nĩo moyaga video. He mũtumia ndaugire nĩngũhe taito. Niĩ ndirĩ namba ya mũtumia ũcio. Ndiũĩ kũrĩa ngũmũrutia na ndiũĩ kũrĩa aikaraga. Ndikana nĩ ũrĩa wa Joyce wanjĩrĩte nĩ amũĩ nĩwe okĩte kwĩra Joyce taito something like that. Rĩu tondũ ndirĩ kũndũ ingĩmũrutia ngũnengere taito ĩno mbere ya andũ matigakiuga ndakeregire na taito. Ũtwarĩre Mr. Maina tondũ Maina augĩte anga angĩmĩnyita nĩakũhota kũmwĩkĩra transfer. Okay. Something like that. Wow, ndiĩ nĩkĩ kana rĩrĩa ndaragia na thimũ. He mũtumia ndaheire hĩndĩ twarĩ na referee Mũrĩithi. Nĩ hĩndĩ nĩguo ndaragia na thimũ mũno koguo ndacokaga nja mũno. Nĩ wathithinaga mũno rĩu ndiũ nĩkĩ gĩa gũthithinagia na ona ndwarĩire. He kĩndũ gĩa kũgiaga. Okay, haya koguo he mũndũ waheire title deed. He mũndũ ndaheire title deed. Okay. Na ndahe title deed rĩ, he mũtumia ndaugire atĩrĩ ngĩrĩkia kũhunjia. I want to become a blessing. Kwĩ mũndũ mwaka wa 2024. Na ngĩmwĩra nĩngũmũhe title ya Marindi. Mũtumia ũcio nĩtuonanire nake no kuma hau arĩ kũu ona nĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩ mũndũ. Tondũ hĩndĩ ndaugire atĩrĩrĩ ndĩrenda kũheana title ĩmwe mũtumia ũcio nowe woria Jane ngwĩciria Jane kana producer nĩ maramũririkana. Nĩ magũcoka kĩhunjio-inĩ. Okay. Rĩu neane title ĩyo njohoke. Tondũ ĩtũrĩte ngari-inĩ ũngĩrora mbaca ĩno ũrĩa ĩthiĩte rĩ. O mũthenya ũcio nĩguo ndokire ngĩmĩkĩra ngari-inĩ. Ndendaga mũtumia ũcio akinyĩrwo nĩ title ĩyo. Okay. Nĩgetha ngoro yake nĩkĩo ona ĩna rĩtwa rĩakwa yandĩkĩtwo Anthony Ngaruiya. Kũrĩa Marindi kũndũ gwĩtagwo atĩa? Chakama. Chakama. Rĩu athi oya title ĩyo nĩ njũĩ hau hangĩ nĩ agũteithĩka. Okay. Nĩkĩo ndakũnengera. Haya title ĩkĩrĩ haha. Yeah. Nĩ njũĩ nĩ ngwĩrwo nũ ũcio. Na ũrathimwo na her behalf no ko ndimũĩ. Tondũ nĩũĩ kũheana tĩri ti kawaida. Mũndũ gũkũhe tĩri rĩ ti ũndũ wa kawaida. Kũheo kũheo tĩri mũndũ anahe tĩri no Mr. Maina. Koguo tĩri kũheo ti kĩndũ kĩnini. Na ũrĩa warĩ hau mbere mwatwarire rũhiũ igoti-inĩ. Koguo ũndũ wa kũhe tĩri rĩ ũndũ ũcio nĩ mũndũ mũrathime. Rĩu koguo mwene taitũ ĩno akĩnyone nĩgetha ndĩkĩ na kũti kĩndũ kĩega ningĩ ta kũheo kĩndũ nĩ ndungata. It is a blessing. Na ciara nyingĩ. Nĩ kũrĩ tofauti ya kũheo na kũheo kĩndũ nĩ ndungata ya Ngai. Nĩguo. Koguo that is good. Ngoretwo na thirĩ. Hĩndĩ ĩngĩ ngiuga nĩ ngũka nayo ĩkĩriganĩra. Nĩkĩo ndamĩneana tondũ ingĩũmwo nayo njoke nayo. Ngwĩciria nĩ ũkũhota kũnjethera mũtumia ũcio. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ akuonekana na agĩe na njĩra na athamake na guoko kwa Ngai gũkĩgĩe na njĩra. Na ndona Alice wa Gĩthĩnji ndimwĩrĩgĩte na Nene Karain amenye mũgũnda ũrĩa ũkũrĩa. Waririkane ũrĩa twambire kũrũgamĩrio children home nĩ thirikari. Koguo nĩ thirikari yambire kuga children home ciĩke atĩa? Irũgame nginya ciĩkwo kĩndũ gĩtagwo ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ nĩgetha ithũrimwo. Tondũ gwatuĩkire andũ aingĩ nĩ mekora makĩhũra biacara na children home na nda cikĩhingangwo na ikĩhingangwo nyingĩ mũno. Rĩu nĩho twambĩrĩirie kũrũgama children home but we thank God twĩtĩkĩrie Ngai nĩ akũgĩa na njĩra tondũ ndaiguire ta kũngĩgĩa ũguo nĩ kũronekire thirikari no yaugĩte nĩ ekuoya. Actually no nĩ yaremirwo ĩgĩte nĩ ĩmanĩnji yo yenyewe ngwĩciria ĩrona nĩ kĩbarũa kĩritũ ĩrona mũndũ ũcio ndĩngĩithĩria. Ndikũgweta rĩtwa ĩ ndikũratuĩka atĩa nginya cukuru iria ciĩ taũni nĩ irahĩtwo itwarwo mũciĩ-inĩ ũmwe. Bũrũri kũrera ciana icio onokorwo nĩ ithano. Nĩ call. Nona mũrata waku ndikũmũgweta rĩtwa. No mũririkana mũrata witũ ũrĩa ndagũke no ĩ haha. Aroire moko igũrũ. Kũruta wĩra wa kĩrĩa rĩ wa children's home ĩkoragwo ĩrĩ call. Nĩ call. Is a calling. No ũkorwo na mũndũ ũmwe thirikari wĩne wĩtĩtwo aneo department ya na ndakaneherio. No neno ĩno ndauga open rĩ nginya mũmbunge wa gũkũ nĩoĩ ĩno ya thutha nginya Sakanja nginya Sabina Chege nginya ũ nginya Sabina Chege aranjĩrire niĩ rĩrĩa gwakinya ũhoro wa kũigĩrĩra ciana itakũhotana nacio rĩ ti rĩtana rĩakwa. Ahũrĩire thimũ. So ngwenda kuga atĩrĩrĩ rĩtana rĩa nĩ tũretĩkĩria tondũ thirikari nĩ ĩraremirwo, reke tuge thirikari nĩ yaremirwo ũrĩa uga manage children home, but we are trusting God ũndũ ũcio nĩ magũkĩũcokereria na kũgĩe na njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Baruthi tuoka kwaria ndona nginya mũtumia ũngĩ wanyandĩkĩra message anjia tũmũhoere mũno ekũrĩa kũndũ kũretwo Colorado, nĩ Colorado kana nĩ Orlando, kũrĩa US, ndarĩ na document na ndoĩ ũrĩa gwĩka. Ngai witũ aromũhitha haha nĩ Ngai ũhithaga mũndũ rĩu. No Ngai akũhithire. Na nĩkĩo twoka kwaria message ya ũmũthĩ ũgwati wa itu rĩa ũru. Tondũ ũngĩgũkinyĩra baruthi ndũĩ kũrĩa ũngĩrora na ndũĩ ũrĩa ũngĩkinyũkia na ndũĩ makinya marĩa ũngĩhota gũkinyũkia mũtũrĩre-inĩ waku. Baruthi ndĩrenda ũthomere tu kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Ayubu 1 kũrutia mũhari wa 7 ũikũrũkie hau kĩanda nigetha tũnyitane na ndungata ici cia Ngai tondũ ũru nĩ ũkoraga mũndũ aterĩgĩrĩire na ũru ũkoragwo mũndũ wothe. Angĩkorwo ndiĩ nginya he andũ ndaugĩte no ndauga twambe tũgĩetere handũ ndaugĩte ũndũ araira he bishop ũrĩa niĩ nĩ nyendete mũhunjia wa na backslide tondũ ũthamaki ti wakwa na gũtirĩ mũndũ wanengeria register ya matu-inĩ no kũmũcokia gacĩra-inĩ na wendo mũingĩ mũno no tũgani wa Ngai. Thĩinĩ wa Job kana Ayubu 1 kũruta mũhari wa 6 nĩgetha tũthiĩ na mbere nĩgetha tuone ũgwati wa itu Ayubu 1 kũrutia mũhari wa 7. Ayubu 1 kũrutia mũhari wa 7. By the way ũndũ mũũru rĩ ũkoraga nginya mũndũ mũthingu. Kĩrĩ rĩ ena tiga kũhunjia mahunjio. Ndirikana rĩrĩ. Ndirikana rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Sammy Boy. Na mbere atũragwo kũrĩa njera ya Naivasha. Tũtangĩetha mũthenya ũmwe tũgũthũke. Nĩ tũgũthiĩ kũmũcerera. He rwĩmbo ainĩte augaga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa mwega nĩ ũkoraga mũndũ mũthingu. Sure. Na maita maingĩ nĩ twagaga kũ understand wakora mũndũ ũcio mũthingu. That's true. Nĩ rwĩmbo andũ aingĩ mageririe gwĩcũrania naruo nĩ kũrĩ kaĩ mũndũ mũthingu angĩkorwo nĩ ũndũ mũũru. Kaĩ angĩcaya na nĩ mũthingu. Anyway, tũthiĩ Job 1 kwambĩrĩria 7. Nake Jehova akĩũria Caitani atĩrĩrĩ uma kũ? Nake Caitani agĩcokeria Jehova atĩrĩrĩ nyuma kũriũnga thĩ ona gũcangacanga kuo kũndũ na kũndũ. Ningĩ Jehova akĩũria Caitani atĩrĩrĩ nĩ ũcũranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take, ndarĩ ũcuke na nĩ mũrũngĩrĩru, mũndũ mwĩtigĩri Ngai na ũthemaga maũndũ marĩa moru. Caitani agĩcokia atĩrĩrĩ kaĩ Ayubu agĩtigagĩra Ngai oro ũguo tũhũ? Githĩ we ndũmũirigĩire no ũkamũrigicĩria hamwe na nyũmba yake o hamwe na maũndũ make mothe? Nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko make, nĩ ũndũ ũcio hiũ wake na ndũru ciake ciyũrĩte bũrũri wothe. No rĩrĩ tatambũrũkia guoko gwaku ũhutie indo ciothe iria arĩ nacio, na ti-itherũ ndarĩ hĩndĩ ategũkũruma o ũthiũ-inĩ waku. Jehova akĩra Caitani atĩrĩrĩ no wega indo ciothe iria arĩ nacio nĩ ndaciga moko-inĩ maku, nowe mwene ndũkamũhutie. Amba tũkinyĩrie hau ndungata ya Ngai. Mũndũ ũyũ nĩ mũthingu wa Ngai tũraria ũhoro wake na no ageithio nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Beth Kevers akoragwo kũrĩa kwetagwo Vancouver. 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 Nĩndĩramenya uga Vancouver. Nĩndĩramenya Quiver ĩrĩa hau gĩtengera ĩrokire o hau. Ĩrokire hau. Ngwendaga mũndũ ũngĩ anjingĩrĩra ci. Atĩ Vancouver. Ũmenye Quiver nĩrokire gĩtengera. Vancouver. Yeah. No ũndũ mwega he mũndũ ũngĩ wĩtagwo Baruthi ageragia gũthoma Massachusetts. Baruthi ndĩrenda ũrore ciugo ici na nĩho ndĩrenda mũndũ wa Ngai ũyũ ecũranie na ecirie. Ayubu mũndũ ũyũ nĩ mũthingu Nĩ mũndũ ũratwarana na Ngai, nĩ mũndũ wĩna irĩkanĩro na Ngai, na nĩ mũndũ maumĩranĩtie ngoro na Ngai. Marĩkia kumĩrania ngoro na Ngai rĩ, ngoma nĩ oka gwetha ũrĩa angĩingĩra mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ akora kwĩna rũirigo. Ngoma gĩkoragwo na password, na password ya matu-inĩ. Gĩkĩ kĩmũndũ nĩ ndiũĩ ũrĩa kĩhana. Ithuĩ tũgĩthaithana na tũkĩhinga, gĩtirehinga, gĩkoraga matu-inĩ. Ndĩndũ ũrore ũhoro wa ngoma. Ithuĩ tũkĩhinga Januari nĩgetha tũhote gũtwara kwaranĩria na Ngai. Gĩkĩ ona ta rĩu kĩ mbere ya Ngai. Igongona rĩothe rĩkĩambarario, ngoma akoragwo hau. Ariũ a Ngai anabii magĩcokia mahoya marĩa atheru, magĩcokia. He mũndũ anyandĩkĩra haha atĩ ũmũthĩ ngwagĩrĩire kũhunjia ũhoro wa tithe na offering. No tũgwĩka nĩ Beatrice ũranjĩra atĩ ũmũthĩ pastor tũgwĩka ũhoro wa tithe, no tũgũgĩũka mũndũ wa Ngai. Hĩndĩ ciothe igongona rĩaigwo rĩ, kana kĩgongona gĩa, na nĩkĩo onaga kanitha witũ wa Gathoreki nĩ ndĩwendete mũno. Tũrĩagĩra gĩathĩ mathiko-inĩ, ũhiki-inĩ, kũndũ guothe, nĩgetha tũkinyanĩre hamwe na Ngai, na maruta tũrutaga kũndũ guothe. Nginya father ndangĩhunjia tũtambĩte kũruta sadaka. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩrĩkanĩro na ũguo nĩguo Biblia yugĩte. Na rĩrĩa indo icio ciarutwo rĩ, itwaragwo mbere ya Ngai. Ciarĩkia gũtwarwo mbere ya Ngai rĩ, araika magĩthiĩ mbere ya Ngai, shaitani athiaga hamwe nao. Na nĩkĩo Jesu erire Petero, nĩ ndona shaitani agĩũka ta mũtego. Ta kĩ? Ta ngwa. Kwanja ũngĩigua Jesu akiuga ngoma ahiũka ta ngwa rĩ, koguo ngoma ndanacererwo. Jesu nĩwe augire atĩrĩrĩ, ndona shaitani ahiũka ta ngwa. Arikana ũrĩa aciari matwĩraga atĩ ahiũka ta nyoni ĩrĩ mũtego. Rĩu rĩ, ngoma nĩ ahiũka ta ngwa kana nyoni ĩyo ya mũtego. Ta nyoni nĩ ahiũka kwĩ Ayubu. Ngai athiĩ mbere ya Ngai, Ngai amũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wanyonera ndungata yakwa njĩhokeku ta Ayubu? Ngai nake akĩmũũria atĩrĩ, Caitani akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ũreciria mũndũ ũyũ akwĩhokete ũguo tũhũ nĩ tondũ nĩ ũmũrigicĩirie, ũkarigicĩria ciana ciake na kĩrĩa gĩothe etanĩtio nakĩo. Baruthi, gũtirĩ ũgwati wa itu rĩa ũru to ũgĩcirĩrwo nĩ Ngai na ngoma. Kaba ũcirĩrĩrwo nĩ andũ ta aya marendia andũ Amerika, kaba kwendio nĩ andũ Amerika handũ ha kwendio nĩ Ngai. Ngai nĩ endagia mũndũ baruthi. Akũneana. Ngai akũneanaga ũguo, no Ngai agĩkũneana akoragwo agĩetha ũgoci. Nĩ ũĩ ũguo? Ngai agĩkũneana. Bwana asifiwe sana. He mwana wa ithe witũ ndĩramwĩrire ũguo ira aranjĩra, pastor ndũkahĩnge. Angĩkorwo nĩ Ngai waneanire gwĩ kĩmũndũ kĩu, kĩnjiarithie ciana 8 na ndĩna mĩaka 28, kĩracoka kĩrandiga na ciana 8, na njĩraga atĩ ahikia ndĩmũciarĩre tondũ baba wao agĩire twana 3. Onawe mwarĩ wa ithe witũ wĩcirie. Mũndũrũme ti mũndũ wa kũgĩrwo ciana 8 na mĩaka 28. Bwana apewe sifa sana. Kwanja arũme thikũ ici. Arũme rika rĩrĩ, kaba rĩrĩa rĩa chairman. Nona rika rĩu rĩa mĩaka 60 na 59 nĩ rĩega mũno. Na miuga ti mũkũrũ. No rika rĩrĩ rĩ kũgĩra ciana 8 rĩ na mĩaka 28 rĩ, nĩ wagĩrĩire gwĩciria kerĩ. Na nĩho baruthi, kaba gũikarwo nĩ andũ erĩ magĩgũciria, kaba igwati wa itua wa cira wa andũ gũkĩra cira wa Ngai na ngoma. Magũikarĩire thĩ magũcirĩre. Na nĩho Biblia yauga atĩrĩrĩ, Ngai akĩũria ngoma uma kũ? Nake ngoma akiuga nyuma kũrandaranda gũkũ na kũrĩa thĩ. Akiuga nĩ wona ndungata yakwa njĩhokeku ta ng'ania. Akiuga ndũgecirie akwĩhokete tũhũ. Akĩmũhoera rũtha ma nĩgetha amũnyamarie. Rĩu nĩrĩo ndĩreta ũgwati wa itu rĩa ũũru. Kũhoerwo rũtha nĩ ngoma akũnyamarie. Nake Ngai arenda kwĩgocithia nawe thĩinĩ wa ruo-inĩ rũu, thĩinĩ wa kĩeha-inĩ kĩu, thĩinĩ wa maithori-inĩ macio. Ndũrĩ wakoma ũguo ngoma agakũhoera rũtha, ũkarokerwo rũcinĩ nĩ neighbor agakũruma na wĩ mũhonoku na ũgũthiaga ngwatanĩro. Kana baruthi ũgakoma ũguo ũgateithia mũndũ na ũkahorera, nake ngoma agakorwo nĩ hĩndĩ akũhoera rũtha. Ũkarokerwo na irumi, ũgarokerwo nĩ gĩcambio, ũgarokerwo nĩ kĩgenyo ũtangĩhota kwĩyũria nĩ atĩa weka. Na baruthi reke ngwĩre, angĩkorwo ũrĩa he kĩndũ mũndũ agĩrĩire gwetha, nĩ atĩa ũngĩngitĩra ũgwati wa itu rĩa ũũru hĩndĩ ĩyo Ngai agaikara thĩ na ngoma magũcirĩre, kana gũcirĩrwo nĩ andũ baruthi, tondũ Ngai akũneanaga akĩendaga. Ngai araneanire mũrũwe o ũguo tu. Nginya Jesu akiuga akorwo kwahotekeka baba rĩ, njehererie gĩkombe gĩkĩ. Thiĩ ũmakuĩre. Na Ngai amwĩre ikũrũka. Na nyita. Na hĩndĩ ĩyo Ngai arakũneana akiraga ki. Ĩĩ. He andũ ũrona arĩirie Elija, arĩirie ũrĩa, Ayubu. Ndarĩirie Ayubu. Akũneana na akira ki. Aneana Jesu Kristo na akira ki. Nginya Jesu akira handũ auga na mũndũ ũyũ arenda kũnjũragithia. Nĩguo Jesu akirire akiuga na Ngai nĩ ta arenda kũnjũragithia. Akiuga atĩa? Atĩ na Ngai gĩkombe gĩkĩ nĩ gĩa kĩ? Nĩ kĩa ruo. Gĩkombe gĩkĩ kĩna maitho maithori. Akĩra Ngai angĩkorwo kwahotekeka rĩ, njehereria gĩkombe kĩrĩkũ? Gĩkĩ. Njehereria gĩkombe gĩkĩ. So gĩkombe gĩkĩ ũrahoerwo rũtha, Ngai akũneane angĩkũhe ũgwati wa ũru na angĩkũhe ũgwati barũthi, tondũ ũgwati ũyũ menya ndũngĩruta. Koguo na Jesu anaritũhĩrwo. Jesu aritũhĩirwo nginya Korwo kwahotekeka rĩ, njehereria gĩkombe gĩkĩ. Arĩ Ũreciria mũtindĩke. Jesu akinyĩte ha barũthi? Arĩ mũtindĩke. No menya ti ihoya rĩa mbere na ti rĩa kerĩ, ahoire maita maigana? Matatũ. Maita matatũ mũrũ wa Ngai kana Ngai we mwenyewe no hĩndĩ arĩ mũndũ maita mũndũ igana na Ngai igana rĩmwe, no nĩ akinya handũ nĩ ahoerwo rũtha nĩ ngoma, nĩ ahoerwo itu rĩa ũru rĩkinye, na nĩ acirĩrĩrwo na Ngai akirĩte ki, na nĩ acirĩrĩrwo na Ngai akirĩte ki, ndararia. Na nĩho wanona andũ aingĩ mananogio nĩ Ngai, mananogio nĩ kĩhonoko, no he kĩndũ kĩmwe matamenyire kĩrĩa Ngai ethaga thĩinĩ wa hĩndĩ yothe. Barũthi wahoerwo rũtha, etha nĩkĩ Ngai aretha hĩndĩ ciothe. Barũthi Ngai akira wairehe kũinĩkĩrĩria nomenya wewe living testimony, nomenya mami nĩwagiragia mami watũmaga mami acererwo nĩ iria, tondũ menye andũ matiamenyerete radio cirarehe gospel throughout, na matiamenyerete tabarĩra ĩrambia kuma thaa 10 ĩgathiĩ ũguo nginya ũtukũ, na ĩrarehe nyĩmbo cia Ngai na mahoya na gũthaithana. So mami etagĩrĩra igue atĩrĩrĩ na tũkĩinĩkĩrĩria, aigua nĩ kũinĩkĩrĩria ainĩkagĩrĩria ndubia na kiugo kĩrĩa kĩ haha nyina wa Kamau. No rĩu hau rĩ, ngoma nĩ arenda kwĩgocithia na Ngai nĩ arenda kwĩgocithia igũrũ rĩa maũndũ maya mothe. Gwakinya haha Ngai oririe atĩa? Warĩkĩrĩire gwĩka atĩa wĩke Goco FM? Warĩkĩrĩirie kũrutwo nyũmba ũkuĩtwo na ng'ong'o, handũ akuirwo nĩ ngari yaku, tondũ rũtha warĩkia kũhoerwo barũthi, ũgwati wa itu rĩa ũru wa gũkinyĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa rĩroka. Kĩeha gĩkaingĩra, maithori makaingĩra, ruo rũkaingĩra, gĩconoko gĩkaingĩra na kĩeha gĩkaingĩra, ũtoĩ kũrĩa ũngĩũrĩra, tondũ ũrĩa ũrarĩra kũrĩ we barũthi ma nĩwe ũkũneanire. Ndiĩ kana ũrĩ waneanwo nĩ mamu wanyu kwĩ borithi, ũngĩũra kũ ũcoke kũ? Na mamu wanyu nĩ wauga ũyũ mwana wakwa muoya ũyũ, angĩkorwo nĩwe mũkwenda gũkua. Hau naho Jesu akirire akĩra Ngai narĩ korwo wanjehereria gĩkombe gĩkĩ, na nĩ matwaranie karũgendo, tondũ hĩndĩ ĩyo amwĩra ũguo Ngai no hinya amuongere. Hatirĩ kĩndũ Ngai ndaririe, Ngai ndamwĩrire ũndũ wothe, no hinya amuongereire. Amuongerera hinya rĩ, makinyanirie nginya mũtharaba igũrũ harĩa Jesu augire, Eloi Eloi lama sabakithani, Ngai wakwa Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Rĩrĩa itu rĩa Ngai kana rĩa ũru kana ũgwati wa itu rĩa ũru rwa gũkorere barũthi, ũkorwo nĩ Ngai ũrenda kwĩgocithia nawe, ũhoyaga mahoya matarĩ na anja, ũtukanagĩrwo nginya nĩ mahoya, ũtukanagĩrwo nginya nĩ ruo, ũtukanagĩrwo nginya nĩ maithori, ũtukanagĩrwo nginya nĩ kĩeha thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na haha nĩho ndoka kwĩra mũndũ wa Ngai, rĩrĩa ũkahoerwo rũtha kwĩ Ngai, makaba mũndũ gũkũhoera rũtha kũrĩ andũ ao kana gwĩ borithi wohu, handũ ha Ngai kũhoywo rũtha, na nĩarenda kwĩgocithia nawe, tondũ arĩkia kwĩgocithia nawe kĩrĩa ekaga nĩ gũkũneana akũneanaga. No ithenya rĩa gũkũneana rĩ, he kĩrĩa Ngai akoragwo agĩetha. Ngai endaga kwĩgocithia nawe, na nĩkĩuga mimi ni Mungu wa milimani, mimi ni Mungu wa mabondeni, na ndĩrenda kũmĩrĩria nginya aya me Amerika, tondũ Ngai no amaneane ũguo. Ĩ tigana na ũguo ũraneanwo nĩ andũ, hakorwo hena mũbango. Ndĩrarĩa mũthuri ũyũ mũrata witũ nawe wetagwo Kĩama wa Maru, arayaga story ngatheka mũno na nyaruwe na kanitha harĩa Gĩtengera. Haya. Kĩama wa Maru rĩ, ũngĩmuona maita maingĩ Gĩtengera rĩ, o Ngai tũrĩ mwĩhokeku. Ngai ũkahoerwo rũtha barũthi, warĩkia kũhoerwo rũtha, Ngai ti gũgũte aragũte. No augire atĩrĩrĩ, iherithia rĩa Ngai ti rĩa kĩ? Ti rĩa kũũraga mũndũ kana ti rĩa gũteana tene na tene. No rika rwĩmbo rwainirwo nĩ Mũigai wa Njoroge akiuga atĩrĩrĩ, ĩnjohora imenyororo ngatungatĩre baba, tũmiherithia rĩake ti rĩa kũũraga mũndũ, ningĩ icoki rĩa mũrũwe nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Atĩ iherithia rĩa Ngai ti rĩa kũũraga mũndũ. Ngai endaga kũigocithi nawe. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũgwati wa itu rĩa ũru ũgakinya, tondũ ndũramenya kana nĩ Ngai ũkũhoeire rũtha, ũkorwo heanĩire rũtha, tondũ kũrĩ andũ ngo mahoyaga rũtha barũthi. Nĩ kũrĩ andũ Ngai amenyaga mũndũ ũyũ nĩ arĩ relationship na Ngai, mũndũ ũyũ nĩ aumĩranĩtie ngoro na Ngai, mũndũ ũyũ nĩ atwaranaga na Ngai, kana mũndũ ũyũ nĩ akinyũkanagia na Ngai. Gwakinya ikinya-inĩ rĩu rĩ, he ũndũ ũmwe ũhanĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Hau nĩho Ngai ethaga kwĩgocithi nawe. Nĩgetha Ngai barũthi egocithi nani, no nginya angĩatũmire ngũre na ngari, njikare in coma, ndĩo nĩ igunyũ, andũ othe marĩkie naniĩ, thondekerwo mathiko, gwendio ithandũkũ na mathiko matangathwo. Mũndũ ũmwe wa gũcanga mbeca nĩ mũirĩtu ũrĩa mũrata witũ na etagwo Edith. Amũririkana ũrĩa wa Malindi? Ĩĩ. Wa kũrĩa Mombatha ũcio. Ĩ atũire kũ? Arĩ o kuo, ona nĩ aratũthikĩrĩria, ndamuona andũ e online. Ah, okay. Na haha nĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai, andũ a Ngai, he kĩndũ tũrabatara kũmenya kana he fellowship tuma nayo, na nĩ ndĩrona ũrĩa mwanyandĩkĩra. Sawa, we'll meet later, Ngai amũrathime. No haha nĩ ndĩrenda kũmwĩra andũ a Ngai atĩ he kĩndũ Ngai arabatara igũrũ rĩa mũtũrĩre wanyu. Na kĩrĩa Ngai aretha nĩ kwĩgocithi nawe. Hau naho Ngai witũ athũkagĩra. Nĩkĩauga ndĩ Ngai mwega, Ngai wa ũiru, Ngai mũragani na Ngai wa wendo. Nĩ akorwo na side A na side B. No nĩgetha egocithi nawe, he handũ ahoyagwo rũtha. Baruthi, no ũhoerwo rũtha ma na mũtirĩ mwarania na sister yaku, na mũtirĩ mwarania na mũndũ ũndũ, na mũtirĩ mwarania na mũndũ kĩũria, akorokere ta ndubia. Ndũrĩ waigua mũndũ augĩte twahiũka ta Rusia? Ĩĩ. Agĩthiĩ gũtĩria ũhiki, ũgekorerera kĩũndũ, itu rĩa ũru rĩgacuka, ũkarigwo nĩ atĩa ngwĩka. Mũthuri mũtũranĩtie nake, mũndũ mũrarĩ na mĩbango mĩnene, ciana itararĩ na thĩna, na Ngai nĩ akinya handũ egocithi na ciana ciaku. Ngai nĩ akinya handũ egocithi na ciana ciaku. Mũthenya ũmwe he kana nyendete mũno, karata gakwa, gokĩrire gagĩkorwo na mũrimũ gatarĩ kona thĩna, mũrimũ nginya warigithiri ndagĩtarĩ. Mwana ũcio ararire for 2 months, for 2 years. No after 2 years, ona ti ndagĩtarĩ mamũthondekire, mwana ũcio acokire agĩcoka nomo. Nake Ngai akiuga gĩtũmi kĩa njĩke ũũ ma nĩ ũgoci ndĩrethaga. Na mũrũthi, he ũndũ ũmwe ingĩkwĩra: ndũkanathekerere mũndũ hĩndĩ ĩrĩa kaingĩra ũgwati-inĩ wa itu rĩa ũru, tondũ ndũĩ kana nĩ Ngai ũmũhoeire rũtha. Daudi ararĩ mũthamaki, mũndũ ũratongoragia mbũtũ nene ya Isiraeli, no hĩndĩ ĩrĩa athire na mbũtũ, agĩcoka agĩtũngana na Shimei. Wĩ mũthamaki barũthi na uma mbara-inĩ na wĩ mũnogu na andũ nĩ makũĩ ũrĩa Ngai akũhũthagĩra, Shimei akĩrekereria ciugo, akĩambia kũruma Daudi na nĩ mũthamaki. Nginya ndungata ĩmwe ya Daudi ĩkiuga, "Njĩtĩkĩrie ndigithũkanie ngui ĩno." Kwanja amwĩtire ngui mũtũrayo na ngingo. Daudi akĩmwĩra, "Ndũkae gwĩka ũguo, tondũ ndũĩ kana nĩ Ngai ũmũtũmire anume." Tamba wĩyũrie kana Ngai no atũme mũndũ akũrume, tondũ ũguo nĩguo Biblia yauga thĩinĩ wa Samueli. Daudi akĩria akiuga atĩrĩrĩ, "Ndũĩ kana nĩ Ngai ũmũtũmire anume, ndũkamũhutie na ndũkamwarĩrie. O ũguo anuma, tũtiũĩ kana nĩ Ngai watũma arumane." Ngai nĩ atũmanaga barũthi. Ngai ndatũmanaga na maũndũ mega, nĩ endaga kwĩgocithi nawe. Na tũkĩrora ũhoro wa Ayubu, Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, Ayubu okĩrĩte ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa kwĩragwo kwĩ thayũ, ĩrĩa kwĩragwo kwĩna gĩkeno, akĩrutĩra Ngai wake magongona o marĩa amenyerete, agĩtungatĩra Ngai o ũrĩa amenyerete. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ Januari ĩno barũthi marokĩrire marambia fasting ta ũrĩa andũ mekaga, no metereire Ngai acuke itu rĩa ũru rĩraingĩra kwao, metereire Ngai amacerere, itu rĩa ũru Ngai rĩramakinyĩrĩra. True. Kũrĩ andũ ona wetha ndũrĩ warutĩra mũndũ ira ũkauga atĩrĩ, "Hĩ, hau ndetirwo nĩ base commander wa kũrĩa rari." Anjĩta last week rĩ, wiki ĩno yathira rĩ, aranjĩra, nĩ mũkarĩnji, nĩ mwega mũno, aranjĩra, "I know you are man of God, no ndĩrenda ũnjĩre biũ biũ ngari ĩrĩa yarĩ no nĩ gakari karĩa gakwa ka Mr Bean, gakari karĩa kararĩ haha ka Mr Bean rĩ, wĩthema nĩwe warĩ na ngari ĩyo?" Ngai aranjĩra, "No twĩna ciũria tũrorania, njĩra ma angĩkorwo nĩwe warĩ na ngari ĩyo na wĩ ndungata ya Ngai." Ndĩramwĩra nĩ niĩ. Aranjĩra, "Ngari ĩyo waumire atĩ? Hii gari haikutoka mtu, hii gari vile ilifanya." Na twatiganĩte na ũrĩa na baba na mami, na tũgatigana na mũndũ wĩtagwo Jimmy wa Kameme. Reporter nĩ ndaripotaga mohoro ma Nyandarua na tuoka twĩ barabara tũrũgamĩte gatagatĩ harĩ rori yarĩ mbere yathũkĩire ya ici irakua mĩtĩ Nyandarua na ĩno ĩngĩ yarũgamĩte ĩkĩambata nĩgetha ateithie ndereba ũyũ ũngĩ. Koguo no nginya ũngĩokire na umĩte na Nairobi no nginya ũngĩokire une ero weherere ũũ ũcoke ũcoke ũũ na andũ aya othe nĩ marona ngari ici ciothe ci straight kuma harĩa rũgongo. So aya makĩhetũka wa Subaru na wa rori ĩna mĩgogo. Koguo harĩa mokire matũngana ngari rĩ nĩ harĩa ndarĩ na madam ũngĩ wĩtagwo Jerry ngari yake nĩ yathirire wĩ harĩa handũ hetagwo Moram. Koguo rĩ ndagũthirio ngari ngari ya mĩgogo ya ngotha thutha na ĩno ĩngĩ ĩrũgamĩte wakandwa ta mũgate. Madam ũcio wĩtagwo Jerry rĩ ngari yake yarengirwo kuma boneti ĩkĩrengwo cuma ĩno ya mũrango wa gĩcicio ĩkĩrengwo gĩcicio gĩkĩ cuma ĩno ĩ gatagatĩ ĩkĩrengerio gĩtĩ gĩa thutha bonnet ũrĩa nginya Jerry atamenyaga atĩrĩrĩ ahotire kweherera cuma ĩno yagera gĩcicio-inĩ atĩa angorai na nĩ ndagũthirio angorai kuma na thutha wa gũtha rori ĩrĩa ĩ mbere namenya ũgũthĩte rori ĩhorete ĩkaruruma. Rĩu ngĩona andũ othe mekĩra mĩtambo-inĩ mwene pastor wa JCM na Naivasha Ngai aromũrathima mona ũrĩa ngari ĩhana makĩrũgama akiuga ngari ĩno nĩ ndĩmĩũĩ. Mũhunjia ũcio wa JCM Naivasha twaikarire nake kĩndũ 1 hour hau nginya hĩndĩ rĩu akũria ngĩgĩũka Nairobi tondũ marĩ na mũhunjia wake ũhurũkĩte na nĩmendaga gũka kũmũthika. Lakini twaikarire na pastor ũcio nginya moka makarora borithi ikarora ngari. Ona niĩ nĩ ndateithagia andũ kũmera atĩrĩrĩ arabu yatũrũka radiator rĩ yaita andũ magatarora thakame. Rĩu andũ monaga nĩ thakame ĩthererete barabara. Makinya hau rĩ riboti ĩgĩtanda na niĩ ngĩmenya rũcinĩ rũngĩ ndĩraroka deliverance service. Koguo ndaumire rari thaa 10 cia rũcinĩ thaa 11 ndoka ngĩingĩra nyũmba ngĩharĩria my brother magĩũka mamakĩte mũno na ngĩmera tũthiĩ deliverance service na ngĩka deliverance the whole day nginya hwaĩ-inĩ. Rĩu aranjĩta aranjũria atĩrĩrĩ ndĩ nĩ mũndũ wa Ngai ũnjĩre onokorwo he kĩndũ tũratuĩria ngari ĩno rĩ nĩ yaumire mũndũ. Ngamwĩra ngari ĩyo nĩ nderire nayo ũria ũria Kopro Matata nĩo mokire nginya harĩa ndarĩ. Handũ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ itu rĩa ũru barũthi nĩ rĩũkaga ũkahoerwo rũtha. Ngari ĩyo ngĩrwo we no wamĩonire ndagũtũmĩire no ngari ĩyo kwanja yagũthirwo mũndũ na ndereba na ndũngiuga nĩ yaumire mũndũ no ndaumire na ngĩthiĩ ngĩhunjia tondũ he handũ Ngai endaga kwĩgocithia nawe na he handũ Ngai endaga barũthi gwĩteithia nawe. Ũgwati nĩ rĩrĩa Ngai na ngoma magaikara thĩ magũcirĩre. Barũthi kwarĩ na cira matu-inĩ kwa ngoma na kwa Ngai. Musa hĩndĩ yakuire nĩwaririkana nginya ngoma agĩũka na ratiri na ndĩrenda gũkũria ũnjokerie ũmũthĩ atĩrĩrĩ ratiri ĩno yarĩ naũ na ngoma agũrĩte ratiri thaa cigana tondũ nĩ gwakinya cira wa Ngai na caitani. Korwo kĩmondo-inĩ gĩake. Koguo ngoma nĩkĩo arathiĩ kwĩ Ibrahimu. Ndagake briefcase. Na no waria ma mũndũ wa Ngai tondũ ũngĩtuire Ratiri. He kĩndũ wambĩirie. Ũmenye ngoma ena diary ya 2024 na kũrĩ andũ matarĩ haha. Imagine. Ena diary na notebook. Na calendar. Nginya akĩhunjia Nĩgetha akamaki nginya date ĩrĩa. Ndeciria na ũndũ ũcio nĩ atĩrĩrĩ arĩ na anja ihenya ũguo atĩa kwa Ayubu tondũ Ngai amũria atĩrĩrĩ caitani uma kũ nyuma kũrandaranda kũrĩa gũkũ kũrĩa thĩ nĩwona ndungata yakwa njĩhokeku ta Ayubu Nĩamĩũĩ. Akiuga atĩrĩrĩ ũreciria gwĩtigĩrĩte ũguo tũ ti tondũ agĩtara maũndũ maya agĩtara ciana ng'ombe mahiũ wĩra wa moko make na mũgũnda wake na tĩri wake nĩ mũtheria. Koguo ngoma nĩ atũĩ. Koguo ngoma ĩna ratiri atũraga agũceragĩra nginya ũtukũ. So we agĩthiĩ kuuga atĩ ndiamenya kĩrĩa ngoma arakũria rĩ ngoma umanĩte nawe amenyeire kwĩ Ayubu nĩ mũirigĩre. Ena nũti. Tondũ nĩ rũtha ahoire kwĩ Ngai. Marĩkia gũcirĩra Ayubu rĩ nĩguo ngoma ahoire Sabi. Ndũkĩnengere akiuga nĩkĩ ũyũ akĩrwo mũrigicĩirie ndũkĩnengere gakuburi karĩa gatwe ũngĩrora kwarĩ na conversation nditũ tondũ Ngai arenda kwĩgocithia ngoma nĩ ageretie kwataka Ayubu agĩkora rũirigo. Haha tũrona atĩrĩrĩ thutha wa cira na wa Ngai na ngoma rĩ nĩho Shaitani aheo cabi akĩrwo hutie kĩrĩa gĩothe ũkwenda no ndũkahutie kĩ ndũkahutie muoyo ndũkamũhutie ngoro yake ũtigane nayo. Rĩa mbere erirwo ndakamũhutie. Ũngĩrora ĩkorwo magerio maita merĩ. Wa mbere erirwo ndakamũhutie akĩnina ciana ũru wa ciana ciana itiamenyire ciakorirwo nĩ ũru iterĩgĩrĩire ciakorirwo nĩ ũgwati wa ũru itakũmenya tondũ Biblia yugaga marĩ nyũmba ĩmwe nyũmba ĩkĩmundio mwaki. Aruti ake a wĩra marĩ kũrĩithia arĩmi magĩũka magĩtaha ng'ombe ciothe na makĩũraga aruti othe a wĩra. So haha ũracirĩrwo nĩ Ngai na ngoma, hau nĩho barũthi ũgwati ũkagĩra. Rĩu rĩ, nĩ tuge Ngai acira nawe na ngoma ũmũthĩ, acira na ngoma ũmũthĩ rĩ, ngoma aheo rũtha. Nawe mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ warakario nĩ pastor wanyu, nĩ warakario nĩ mũthuri, nĩ warakario nĩ mũndũ wa wĩra, nginya nĩ wauga ũhonokio ũcio tũtagũgũkora wĩ mũtaro, tũtagũgũkora wakorwo hĩndĩ ĩno wahoerwo rũtha. Ndĩrire andũ a gwitũ kanitha mwaka ũyũ Ngai akĩrĩa arenda nĩ obedient. Gũkũ kũngĩ no tũthimwo tũrema gũkinyanĩra, no geria gũtuĩka obedient kwĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, tondũ haha cira waikarwo thĩ nĩ Ngai na ngoma magĩcirĩra Ayubu. Barũthi, cira waku warĩrĩ? Tondũ he hĩndĩ Ngai ĩkaraga na ngoma magagũcirĩra. Ũrore kuma Genesis to Revelation, ũrore kuma Genesis to Revelation, nginya magĩthiĩ gũcina Sodom na Gomora, nĩ harĩa maingĩrie kwa Ibrahimu. Na korwo Ibrahimu ndamatugire, na korwo Ibrahimu ndamaheire irio, Loti no mangĩakuire othe, tondũ araika acio mathiĩte kũninana. No hĩndĩ ĩyo matugirwo nĩ Ibrahimu, makĩrana tũtingĩthiĩ handũ tũtamenyithĩtie ndungata ĩno. Ĩkĩmwĩra ithuĩ twathiĩ Gomora. Nĩguo Ibrahimu amĩrire atĩrĩ, haiya, cira nĩ mũtue. Ĩĩ, Ngai na ngoma maikarĩte na matua cira, na cira nĩ wahĩtũka. Nĩho ndakwĩrire korwo matu-inĩ gũtirĩ barũthi democracy, ũngĩthiaga gũtharia ũkagonywo ngingo kana ũgatuo spinal cord, ũkahiũrĩrio haha ng'oro magũrũ gũkĩra marore ũũ rĩ, makarora na igũrũ. No Ngai akũheaga mbeca cia rũnjini, ona ndũnyuĩte cũrũ wa mandacu, ona bwana apewe sifa sana, na ndwagaga mbeca cia gwĩka ũguo wothe. Akũhe nginya security, ndũkũmenyekana. Ndũkũmenyekana, na agakũhe security na agakũgitĩra, na ũgacoka gwaku na mũtumia ndangĩmenya, na ũgakoma ta gacau, na nĩ Ngai akirĩte ki. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akũrutĩra wĩira, nake ngoma nĩyo your weak point, nĩyo weak point yaku nĩ marakara, nĩyo weak point. Na menya ndungata, Daudi was a worshipper, he was a man after the heart of God. Daudi gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, mĩrũthi ndamĩtigagĩra na nduba. Mĩrũthi ndĩngĩaninire barũthi Daudi, nduba itingĩaninire Daudi, Goliath ndangĩaninire Daudi, no Daudi skati. Ha, my brother, iyo brother yarĩ a good worshipper, a good giver, a warrior. The weak point of David was skirt, na nĩyo yamũninire, nĩyo yamũninire nginya akĩũraga mũndũ. Mĩrũthi arathiĩ akahũra akoraga. Ĩndũ aririkana ũrĩa augire, Mungu ambaye alinishindania kwa ndubu na simba, ona kwa Goliath nĩ ta gũkorora. Kaja augire Goliath arenda yani Isiraeli yothe mũraticwo nĩ Goliath, jeshi ng'ima thikũ bote mũgatera haha, nengerai agetha tũhiga tũigana. Koguo rĩ, akĩona Goliath onie kanyo, no ngoma nĩoĩ weak point ya Daudi nĩ skirt. Hakuna kitu ingine hiyo brother, hakuna kitu ingine. We tungata biũ, we hunjia biũ, we inĩra Ngai biũ, na Ngai nĩ areteithia nawe. No ngoma ĩna accusation, ũyũ nĩ ndũhe cabi. Nginya wacoka kuona nũ ũcio mũrathariri nake, ũkaigua wĩmenete mũno ta ikũnia rĩa makongo ndiurĩre, tondũ harĩa Daudi ndagĩka ya mũico arĩkia kũhoerwo kĩrĩa rũtha, tondũ kĩrĩa Ngai amworirie, oririe Daudi, augire, "I have seen a man after my own heart." Ngoma akiuga, noĩ ũyũ ona ti mũrũthi, ona ti kĩ, gathikati tu gakũmũgio gakũmũrũnda haha arute mbĩri. Na ũngĩrora ndungata nyingĩ, na nĩ ngwarĩria ndungata cia Ngai iria ciothe ciĩkaga deliverance, ndĩ ũmwe wao, magerio maya mangĩ mothe ona ngoma angĩũka harĩa mũkũmwĩra, "Anguka, nimekuangusha," no thikati ũgĩetha mũbuto ũragia Ngai nĩkĩ ndeka, tondũ harĩa itu rĩa ũru rĩa gũkora, harĩa itu rĩa ũru rĩgagũkinyĩrĩra, harĩa Ngai arenda kwĩgocithĩra. Bũrũthi, ndiraria ũhoro wa kũrogwo, ndĩraria harĩa Ngai agaikara thĩ akĩenda kwĩgocithi nawe gwĩ shaitani. Na nĩho ndakũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy, ngoma arutire kũratiri, tondũ magucanirie, Ngai akiuga, "Ũyũ nĩ wakwa." Ngoma nĩoĩ Musa akĩhia, no ndoĩ akĩrira. Magucania kĩimba kĩa Musa na Ngai rĩ, Ngai akinyĩra andũ akĩmwĩra, "Reke rĩu tũthime maũru maingĩha, ũthiĩ nake, mawega maingĩha, thiĩ nake." Hatirĩ handũ Biblia yugaga nake ngoma agĩtĩki ndagĩka 30 agĩthiĩ itũũra rĩa Kaperinaumu kũgũra ratiri. Yarĩ ha? Ngingo. Yarĩ ngingo, no kũmĩigĩrĩra mĩigĩrĩire hau. So whenever Ngai arenda kwĩgocithia nawe, shaitani auge na ratiri. Nĩ atuonaga ngoma atekire long. He never take long kũgeria Daudi, kũgeria Ayubu. Harĩa augire atĩrĩrĩ, augire ta mũirigũrĩre wone. Ngai akĩmwĩra nĩ ndamũirigũrĩra indo ciothe igĩthira, Ayubu agĩtigara. Ayubu ndaigana gũkana Ngai. Igerio rĩa kerĩ nĩrĩo shaitani okire akĩmwĩra, nĩho mũtumia wake aingĩrĩire, akĩmwĩra nĩ ũkũnina indo mũciĩ, tondũ tangĩruma Ngai ũkue. Namenya ona mũtumia nĩekaga mathabu ma naihenya. Ũkĩninire indo ciothe thĩinĩ wa bamĩrĩ, wanina ciana, wanina ng'ombe, wanina mbũri, wanina kila kĩndũ, na no kwĩra Ngai ũyũ ndũmwendete. Mũtumia agĩta Ayubu mũcemanio harĩa ekoraga na gakũnia akĩmwĩra tũtangĩruma Ngai ũkue ũtige gũthĩnĩka. Nake Ayubu akĩmwĩra waria ta atumia arĩa akĩgu. Ũthome kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte. Waria ta atumia arĩa akĩgu. Ĩmwe yugaga ata atumia arĩa matarĩ mbuguĩro. Ũreciria Ngai akũgeragia na maũndũ moru tu, o mega tu, ona maũru. Haha nĩho shaitani okire akĩhoya rũtha. Nĩho aetĩkĩririo kũhutia mwĩrĩ wa Ayubu. Na hau nĩho Ayubu ambire kũgĩa mangũ. Nĩho ekoraga ironda ciake ciothe. Rĩu indo ticio ciahutio. Ũru wa mbere nĩ rĩrĩa indo ciaku ikahutio. Ũru wa kerĩ nĩ rĩrĩa mwĩrĩ waku ũkahoerwo rũtha. Tondũ shaitani arĩkani na indo ciaku, one ndũnakana Ngai, okaga kũrĩ indo, okaga kwĩ mwĩrĩ waku. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ ndĩharĩria bara nĩ ũndũ wa kũrũgama na Ngai, nĩ ũndũ wa kũrũgama na ũthingu, nĩ ũndũ wa kũrũgama na Ngai. Barũthi ũkauga I'll stand with my God. No ndika ciugo iria wananjĩra atĩ ndĩrenda kũrũgama na Ngai, nake Ngai arũgame na wĩra wa Akwa. Akwa. O hĩndĩ ĩno mwarĩkania nake. Na nĩkĩo ona Jesu onake nĩ rita rĩa kaigana. Rita rĩa mbere Jesu augire atĩa? Ngai na ngoma magĩikara thĩ. Ngai akiuga nĩ ngwĩtĩithia. Akĩmwĩra wĩrutĩre. Jesu nĩwe werutĩire gũtumũra gatembe in the book of Revelation. Atĩ kwagire gũtirĩ mũraika ona ũmwe, ona Mikaeli, ona gũtirĩ ona mũraika ona ũmwe wetĩkĩrire kũhingũra gatembe kau. Jesu akiira rĩ, tondũ mwana wa Ngai akiuga mũthee agũgĩconoka nĩkĩ? Ngai agũconoka nĩkĩ? Ngai agũconoka, baba agũconoka nĩkĩ ndĩ haha? Akĩruta ta kĩ? Ta kagori ka igongona. No rĩrĩa erutire rĩ, akĩsensi ũgwati hĩndĩ ya kũrĩhĩrĩria Gethisemane. Yakuhĩrĩria akĩra Ngai atĩrĩ, awa, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa ruo, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa maithori, gĩkombe gĩkĩ kĩna kĩeha. No akĩra Ngai, ndagũthaitha njehereria gĩkombe gĩkĩ. Ngai ndaigana gũkĩeheria. Akĩhoya rita rĩa kerĩ, Ngai njehereria gĩkombe gĩkĩ, ndaigana kũmwehereria. Akĩhoya rĩa gatatũ, no rĩa gatatũ erire Ngai atĩa? No ndũgeke wendi wakwa, reke wendi waku wĩkĩte Wĩkĩke. Wĩkĩke. No hinya ongereirwo rita rĩa kerĩ, nĩgetha nĩ mũtharaba-inĩ hau nĩho Jesu augire, Eloi Eloi lama sabakithani, Ngai wakwa Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Ndĩrenda kwĩra mũndũ wa Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũgaikarĩrwo thĩ nĩ Ngai na ngoma. Magĩikara thĩ nĩgetha ũtuĩrwo cira nĩ tondũ wa ũthingu waku, ti tondũ wa waganu waku barũthi, ti tondũ wa maũru marĩa wĩkĩte, ti tondũ wa ũrĩa umĩte nja ya Ngai, nĩ tondũ wa ũthingu ũrĩa ũrũgamĩte naguo. Watũra wetereire Ngai matukũ macio mothe, watũra wetereire Ngai matukũ macio mothe, ũgeka kĩhiko gĩa kanitha. Ngoma akauga gũtirĩ wega kũnjĩra ũndarĩ thakame ta ya andũ arĩa angĩ, tondũ ũyũ arĩaga noe, ũyũ akarĩa njahi. No rĩ, Ngai akauga aa, ũyũ nĩ mwana wakwa na nĩ njũĩ nĩ agũtoria. Itu rĩa ũru rĩkaingĩra, na rĩngĩingĩra, brother, maingĩraga na kii ũtarĩ maingĩra nayo. Ti nginya nĩ ndĩrarotire ndĩna kĩratũ kĩa Pam na ndĩrona kĩhana gĩaku. Haleluya. Na haleluya nyingĩ nĩ cingĩraga, haleluya cingĩraga ta thate. Ndakwĩraga ciugo ithatũ atakũkwĩra haleluya, atĩ mwarĩ wa ithe witũ nginya ndĩrarota haleluya. Niĩ ũngĩnjĩra nĩ ũrarotire, ngwĩraga reke Ngai anjarĩrie na kĩroto. Ndũkahenio nĩ mũndũ nĩ ararotire. Ndũkanaige angĩkorwo kĩroto gĩtina kĩra gĩa gatatũ thĩinĩ wa Jobu 33 kũrutia mweri wa 14. Don't allow that. Na andũ angĩ kuga nĩ monirio tondũ matiũĩ makĩhota kĩgeranio kĩa Ngai. Igwati wa itu rĩa ũru rĩũkaga ũteharĩrĩirie. Biblia yauga atĩrĩrĩ, atĩrĩ mbura nĩ njuru ĩno yurĩte, mbura yuga mbura nĩ njuru ĩno yurĩte, mũtithaithe Ngai tondũ mũthũkia ndakeneire ũgacĩru. O hĩndĩ ĩno agacĩra, o hĩndĩ ĩno aikara wega, o hĩndĩ ĩno arera ciana, o hĩndĩ ĩno famĩlĩ wona yakinya mĩaka ndĩrĩ ya gũtigana rĩngĩ. Ndaroria pastor mwa kũrĩa, naroria pastor ũrĩa ũraruta testimony matigana na mũtumia wake na mĩaka 22. Ũrĩa mũkarenjini ndinagũtũmĩra niĩ tũnyamũ tũingĩ nĩwe ndũmagĩra, rĩu ngũmwandagĩra tondũ ndonire ũguo atĩ matiganire mwaka mũtumia wake 22 years. Ngeyũria atĩrĩrĩ, 22 years ahikĩtie mũgĩkũyũ ũretwo Njeri wa kũrĩa Nyĩrĩ, na maratiganire after 22 years. Ararutaga wĩra kanitha-inĩ, nginya akĩruta wĩra nĩ ta story gathaka mũno araragia, nginya ndaigua ruo. Rĩu ndekire mathabu ma mũtumia ũcio, tondũ angĩkorwo mũtumia ũcio makĩhikania arĩ na mĩaka 30 kana 40 na nĩ matigana mĩaka 22, ĩyo nĩ 62. Mũndũrũme ndakoraga mũtumia arekaga atĩa? Koguo no agũcoka kĩ kĩwanja. Mwarĩ wa ithe witũ mĩaka 62 agĩkona mũndũ rĩ, no ahoire mũndũ akuithie mũthuri. Bwana apewe sifa sana, Bwana apewe sifa sana. Rĩu rĩ, mũtumia ũyũ nĩ akorwo nĩ itu rĩa ũru. Na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai, we ũkinyĩte handũ ũtanamba gũtua matua marĩa ũratua ma kwĩna ũhotani wa Ngai igũrũ rĩaku. Barũthi, ona angĩkorwo wĩ Amerika, ona angĩkorwo Trump nĩ auga andũ othe a Kenya 126,100 na magana, nĩ kũrĩ Ngai wĩgocithagia, nĩ kũrĩ Ngai wĩtĩithagia. Anegocithia nani barũthi ndĩ ithandũkũ-inĩ. I wish korwo no wĩke Edith interview, tondũ ũcio wa mbere nĩwe waugire mbu, ũcio nĩwe wendaga gũtũma hũrwo nĩ andũ harĩa Gĩthũrai, augĩte mbu atĩ nĩ mathikire arĩ ũmwe wa gũcanga Bibilia, ithandũ, mbeca cia ithandũkũ, na ndangĩnjangĩra ndĩmuona, nĩ ndamuona hana ndangĩruta sadaka, no nĩ arutire mbeca cia ithandũkũ rĩakwa. Edith ũyũ wa Njikũ mena madamu ũrĩa ũngĩ wa Malindi etagwo atĩa? Teresia. Teresia. Ĩ marĩa na ũngĩ wĩtagwo Wanjiru, nĩo marĩa mbere kuga mũndũ ũcio nĩ ahurũkire na story ciake ikĩriganĩra. Na nĩ ũndũ kwĩra mũndũ wa Ngai, ndũragerio tondũ wĩ mwaganu, ndũragerio tondũ wĩ mũru, ndũragerio tondũ ndũrĩ kĩene, ndũragerio tondũ ndũrĩ ũcio rwaku barũthi. Ndũragerio tondũ wĩ mwaganu mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai arenda kũ prove ndĩna matigari makwa thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ. No matigari maya rĩ, akĩrigwo ekire hĩndĩ ya Elija thĩinĩ wa First King chapter 18, amba gũtica na Elija oraga anabii 400 Baali. Mwari wa 19 Jezebeli akiumĩra akĩaria, akĩra Elija, ndaga gwĩka gũgwĩka ũrĩa wĩkĩte anabii akwa, ngai ciakwa irothũra. Elija augire atĩa? Atĩ akĩũrĩa werũ-inĩ, akiuga kaba akĩra Ngai amũrage, agĩkoma Ngai amũrage. Akĩmwĩrire, tiga ithako rĩu wĩna rĩu. Amwĩrire kwĩna anabii angĩ 700 ndĩtigĩirie matarĩ mainamĩrĩra Baali, koguo ona wekuithia, I'm still with you. Na hano ndakwĩra barũthi, ona ũngĩgakinya ndagĩka yaku ya mũthia, ona ũngĩgakinya your last minute, ona ũngĩgakinya mũthia na nĩ ũramenya you are upright before the eyes of the Lord, ona ũngĩkerwo nĩ ndagĩtarĩ watigia one second ya kũhuhia, there is still hope in Christ Jesus. Nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai arĩkia nawe, itu rĩa ũru rĩũkaga nĩgetha Ngai egocithie. Itu rĩa ũru rĩũkaga nĩgetha Ngai etĩithie. Nĩndĩigua kwĩna mũhunjia ũngĩ ona agĩtengera. Ũngĩrora nyamũ iria nacio thaa ici rĩ, ũngĩrora nyamũ ĩyo atharirie rĩ, thaa ici ĩna 39 viewers, 39,000. Nengete tondũ nĩ aretigĩra nĩ arwakirie mũcang'ang'a kĩrango. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ kinyaga mokagia maithori, kĩhiko gĩgathira, mana warũgamĩte na Ngai nginya ũkona no ũrĩire Saudi Arabia, ũrĩre gĩconoko. Na ũkĩũrĩra gĩconoko, Ngai arenda gwĩteithia nawe. Na ũkĩũrĩra gĩconoko, Ngai nĩ arenda kwĩgocithia nawe. Ndĩrenda kwaria ũgwati wa itu rĩa ũru rĩrĩa ũgagũkinyĩrĩra. Itu rĩa ũru nĩ rĩrĩa ngoma agakũhoera rũtha kwĩ Ngai. Na andũ aingĩ thĩinĩ wa Bibilia, Daudi arathakire o hau kũragĩa cira, ngoma aramũingĩra, hatirĩ mehia ekire Daudi, no ngoma wamwĩrie tara andũ. Imagine, ngoma amwĩrie ũguo, tara andũ. Hatirĩ rĩhia rĩngĩ Daudi ekire, erirwo nĩ ngoma tara andũ. Arĩkia gũtara, Ngai ambire kũraga andũ hapo hapo. Makinya mũkuri-inĩ wa kwa Rauna, nĩguo Ngai ahingũrire Daudi maitho, akĩona mũraika wa gĩkuũ, akĩmũũria, nĩkĩ tini ũngĩũririe? Akĩnĩ ndaririe andũ. Akĩrwo, tamba ũthiĩ kwa Rauna ũkandutĩra igongona, ũcoke ũreke tũke tũcire. In the book of Second Samuel chapter 24 from verse 24, Daudi akĩheo sadaka nĩ Rauna, akiuga, no ndingĩrutĩra Ngai wakwa kĩgongona itagarimĩkĩire. Second Samuel 24 24. But ũru ũyũ ũrĩ wakora Daudi aterĩgĩrĩire. Mũndũ wa Ngai, rĩrĩa ngoma agakoera rũtha, Jesu arerire Petero, Petero, nimeona shetani amepita kama umeme, shaitani ahotoka ta rũheni, na nĩ amũhoeire rũtha. Thoma kiugo kĩu wega mũno. Amewaombea ruhusa awapepete kama ngano. Ta njĩra baruthi ohoeirwo rũtha nĩ kwĩ Ngai, ngoma akũhũrahũre ta ngano. Ũguo nĩguo Jesu erire Petero, akĩmwĩra Petero, nĩ ndona ona angĩkorwo nĩ mũmĩrĩirie, nĩ ndona ngoma nĩ amũhoera rũtha, amũhũre amũbebete kama ngano. Mũndũ wa Ngai, rĩrĩa ũkahoerwo rũtha, rũciũ rwaku rũgakorwo rũhana atĩa? Ngoro yaku ĩgakorwo ha? Ũtanakua ngoro, ũtanate kĩĩrĩgĩrĩro, ũtanaruma Ngai na ũtanatirika Jehova igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, ririkana nĩ kũrĩ hĩndĩ barũthi Ngai endaga kwĩgocithia nawe, na akĩgocithia nawe ndegocithagia nawe tondũ wĩ mwaganu, tondũ wĩ kĩndũ kĩũru kana wĩ kĩndũ kĩ magigi. Egocithagia nawe tondũ nĩ arenda gwĩtĩa nawe. No ruo nĩ wongeragĩra, gĩconoko nĩ wongeragĩra, maithori nĩ wongeragĩra, kĩeha nĩ wongeragĩra, but hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩgakinya Ngai witũ agakũhitha. Maũndũ matandatũ marĩa wagĩrĩire gwĩka nĩgetha hĩndĩ ya ũru ĩngĩgakinya kana ũgwati wa itu rĩa ũru ũgakinya nĩmo maya. Ke tũhoe, nĩ tũkamaria hĩndĩ ĩngĩ barũthi. Haya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho, gatũrũme ka ũthingu, mũnene wa nene Jehova. Ndoka kwarĩria ngoro ci haha iria ũndũmire na kiugo gĩaku Mwathani. Hĩndĩ ĩno me mahoya, o hĩndĩ ĩno marakũrongoria, andũ amwe twanakinya handũ tũkorwo nĩ hinya, tũkoria kaĩ Ngai wa Elijah ekũ, tũkoria kaĩ Ngai athikagĩrĩria, tũkoria kaĩ Ngai acokagĩria mahoya andũ arĩkũ, tũkoria Ngai kaĩ etanagio na. Oh my Father, rora ngoro ici cinamĩte, rora ngoro ici cia andũ a Amerika Mwathani, kũrĩa andũ makinyĩte handũ makoria nĩ atĩa mangĩgwĩkĩra tondũ me ndagĩka ya mũico. Na kaĩ ũthikagĩrĩria, na kaĩ Ngai karĩa arĩ kwaya ũmarũagĩrĩra Jehova. Oi Mwathani, ndoka wandũma na kiugo njoke ndĩmere Jehova. Oi Mwathani, rĩrĩ nĩo itu rĩa ũru rĩa ũgwati rĩgakinya Jehova, mageka atĩa Mwathani? Ndamakũmera ciugo iria ũnjĩrĩte atĩ Ngai hĩndĩ ĩyo ũrageria ndũgeragia andũ nĩ tondũ wa waganu wao, ndũmageragia nĩ tondũ wa wĩhia wao, ndũmageragia nĩ tondũ wa maũndũ macio, no na wamageria maũndũ maritũ rĩ, ũkoragwo ũkĩmekĩra thĩinĩ wa kĩgeranio nĩgetha wĩgocithie Jehova. Nĩ kũrĩ andũ magerete ruo, nĩ kũrĩ andũ magerete kĩeha-inĩ, nĩ kũrĩ andũ magerete maithori-inĩ. Angĩ marĩ na ihiko igĩthira, angĩ marĩ na ciana ikĩhurũka, angĩ marĩ na ciana ikĩnyua ndawa cia kũrebia, angĩ marĩ na mĩtũrĩre mĩega ĩkĩritũha. No nĩ ndagũthaitha Mwathani, ĩtĩkĩra kũmacerera. Mwathani, ĩtĩkĩra kũmacerera. Mwathani, hĩndĩ ĩno twĩ mahoya-inĩ rĩ, nĩ ndagũthaitha ngoro ici ndũkareke ciũrwo nĩ hinya, ndũkareke ihoteke Mwathani. Hĩndĩ ĩyo Jesu aragũkaĩire, ũrokire ũramuongerera hinya. Hĩndĩ ya Ayubu Jehova arageririo, nĩ ũrerire ngoma ndakahutie mwĩrĩ wake na ngoro yake. Ndagũthaitha Jehova Mwathani ũrĩa ũtũũraga muoyo, mehererie itu rĩa ũru, mehererie itu rĩa ũru Jehova, rĩrĩa rĩthugundĩtwo nĩ mũcukani, rĩrĩa rĩthugundĩtwo nĩ thũ Mwathani, rĩrĩa rĩthugundĩtwo mĩtũrĩre-inĩ yao. Itu rĩa ndwari Jehova, itu rĩa mĩrimũ mũtũra muoyo, itu rĩa gĩkuũ Jehova, itu rĩa gũtunywo indo ciao, itu rĩa kũribotwo bũrũri wao, itu rĩa maithori Jehova, nĩ ndagũthaitha ũmehererie Mwathani. Ndagũthaitha mĩaraho ya ũmũthĩ Jehova, ũgwati wa itu rĩa ũru ũtwehererie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ngoma arutire ratiri hĩndĩ ya Ayubu, ya Musa, tũtiũĩ kũrĩa arutire Jehova cabi hĩndĩ ya, ya Musa, ya Ayubu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Tũtiũĩ ũrĩa ahotire kũingĩra kwa Daudi, nayo Biblia ĩkauga nake Shaitani akĩingĩra kwĩ Daudi akĩmwĩra atarĩ andũ nĩgetha mariganwo nawe. Nake Jesu akĩra Petero, nĩ ndona Shaitani amũhoera rũtha ambebete kama ngano. Ona arĩa mahoeirwo rũtha nĩ ngoma nĩgetha Ngai wĩgocithi nao, ndamahoera grace yaku, ndamahoera ũtugi waku, ndamahoera rũirigo. Ndũkareke mate indo ciao, ndũkareke morwo nĩ ciana ciao, ndũkareke morwo nĩ mawĩra, ndũkareke morwo Jehova nĩ kĩrĩa marathimĩte nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya maumagaria magĩthiĩ bũrũri wa kũraya Jehova, ndagũthaitha mangĩkahoerwo rũtha, ũkamahitha Mwathani, ũkahitha mĩtũrĩre yao, ũkahitha ngoro ciao, ũkahitha ciana ciao, ũkahitha makanitha mao, ũkahitha mbarĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndagũkaĩra yakarabagandaraba. Nĩ makinyĩte handũ makeyũria ciũria, kaĩ Ngai ũririkanaga andũ arĩkũ? Kaĩ Ngai ũceragĩra andũ arĩkũ? Mwathani tũkĩambia kũrĩ andũ maugire ciugo ici, matungatire Ngai makĩnoga, makĩrutĩra indo ciao matigana kuona anja, na magĩkinya handũ magĩkua ngoro. Ndagũthaitha Jehova, ngoro ici ciothe ciũrĩtwo nĩ hinya, ngoro ici ciothe irenda gũte kĩĩrĩgĩrĩro, ngoro ici ciothe irenda gũte mwĩhoko nawe, ndamahoera sufficient grace. Rĩrĩa Paũlũ akinyire mũico, wamwĩrire my grace is sufficient, ũtugi wakwa nĩ ũmaigaine. Ngai ũtugi waku nĩ ũtũigaine na nĩ ũiganĩte ngoro ici. Mwathani ndagũthaitha, ũngĩkona ũru ũgĩkora andũ aya wone nĩ magũthinĩkana, Ngai witũ ũkamahitha na ũkahitha ngoro ciao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku barũthi. Yes. He rwĩmbo rũinagwo rũkerwo atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga, na nĩ ngwenda kuona riri wa igũrũ, ũhithe o harĩa thũ itangĩnyona, ũngĩona ũru ũhithe. Ngai agatũhitha na ithuĩ barũthi. Yes. Onaga ithenya rĩa kũhoera andũ aya, hĩndĩ ĩyo ngoma agatũhoera rũtha, Ngai agatũhitha. Itu rĩa ũru kana ũgwati wa ũru ndũkanatũkore, na ndũkanakore njiaro citũ kana ũtungata witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Well, thank you so much. Thank you muno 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 makiria kuri inyuothe mũratũrũmĩrĩra, inyuĩ mũrerorera, asanteni sana. Thank you Patience Boro, Shiko Brig, mũrata witũ mũno wĩtagwo Peris Wanjikũ Njoroge, harĩ na mũrata ũngĩ witũ na waku wĩtagwo Joyce Wambui Butcher Baka, kuma kũrĩa rĩu rĩhana Germany. Mamake James arĩ gũkũ nake, Elizabeth Wahogo, na Lynn James, Priscilla Njoroge, gatagatĩ ka andũ aingĩ arĩa ndĩrona Alice ũcio wa Gĩthĩnji. Alice wa Nĩ Gĩthĩnji. wanyitĩte ũgeni. Oh, nice. Kũrĩa Germany nĩkuo ndaikarire gwake na mũthuri wake Pastor Marco. Andũ akĩrathimo mũno. That's good. Namba ya Pastor Ngaruiya ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũgĩtũma offering nĩ 0710 180 200, 0710 180 200. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering yaku. Ũngĩenda kũmũkinyĩra namba ĩyo noyo ũkũhũthĩra, ũngĩenda mũhoe hamwe noyo ũkũhũthĩra, ũngĩenda kũanointhĩrwo nyũmba yaku, mũgũnda, namba ĩyo nĩyo ũkũhũthĩra 0710 180 200. Nĩ pinĩtwo hau na still ĩrĩ thĩinĩ wa screen yaku, koguo noyo ũkũhũthĩra. Ihoya rĩa hoyo nĩ ndungata ya Ngai ĩtagwo Pastor Beth Kevas. Oh. Araina rwĩmbo rwa kauga wĩra-inĩ waku ndeithia ngahotana. Oi Ngai. Ũngĩkona Toĩ ũru. rwĩmbo rũu wega tũngĩarũina. Mano, yeah. No, no. Wĩra-inĩ waku ndeithia ngahotana. No kũngũgũ hau ũkũngũgũ tũrũinĩ. Mwathani wakwa. Ndiũĩ ũrĩa rwĩta- ndiũĩ rwĩmbo rwĩ namba cigana. Werũ-inĩ. Ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũno. Haya, tũgwetha rĩrĩ, tũgwetha session twebundithie wega, tũkamwĩrĩra next week. So thank you so much. Neme producer rĩu nĩ gũtũingata aratũingata. Ona ũrĩa ũrerwo nĩ atairwo kũ? Yeah. Atĩ mothe ndataũkwo na ũndũ ũngĩ mwerũ. Oh, wow, Hallelujah. okay. Bũrũri nĩ wetereirwo Erikero. Erikero nginya ona gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩkũ. Mũno atindie agĩetha Erikero na ndamĩonaga. Rĩu nĩngacoka ndona njĩra. Ndatiga kũgũra. Thank you mũno Naomi Sam, Shiro Maina, thank you so much. Ndoima haha rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Gĩtengera, kũrĩa Eliezeri Gardens Kitengela. Na niĩ nĩ nyendete Gĩtengera na ngũtũra njugaga ũguo. Nĩ nyendete he thayũ njiguaga. Ndiũĩ kana ngoka gũikara Gĩtengera. Niĩ ndimenyaga. He kaũndũ itarĩ na ũigĩrĩrĩki wakwa thaa ici, Ĩĩ. na tũraragia na deputy governor ũrĩa ũrenda gĩtĩ kĩa governor mwaka wa 2027. Ĩĩ. Nĩ mũrata wakwa ndĩmuonaga gwitũ kanitha-inĩ. Na ndĩreciria Gĩtengera na njĩra ĩngĩ nene mũno. Na aranjĩra matukũ maroka kana gũgĩkinya 2030. Ĩĩ. Nĩ kwĩrirĩria ũgethaga Gĩtengera ũkamĩaga na nĩ ũkerira. Nĩguo anjikarĩria thĩ aranjĩra, mũndũ wa Ngai, ona anjĩraga tũtangĩendia gakari gaka ĩ, ũgũre mũgũnda Gĩtengera na harĩa aretha nĩ nona handũ wokĩte harĩa akĩcia, ndikwaria mũno ũmũthĩ. Oi. Na hau nĩho ndamũheire namba yaku ya thimũ, ndiũĩ kana nĩ akũhũrĩire. Ah, ngwĩciria ona ndararirikana nĩ twacenjanĩtie namba nake hĩndĩ ya fundraising. Hĩndĩ ya fundraising. By the way, he is looking for you, tondũ ndamwĩrie mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩki ũcio nowe ũngĩhota gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki ũcio, tondũ aranjĩrire ona kwanja aranjĩraga ona korwo nĩ ũĩ ndũngĩgũra kĩwanja gĩa kanitha town center, tondũ ĩyo ndĩgakorwo ĩ town center, ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ ingĩrĩro rĩa Nĩ Gĩtengera. ndigagwo formula ĩrĩa wahũthĩrire kwenda kũgũra town center, tondũ korwo nĩ ndiĩrĩ, see the problem with Kitengela, ũmũthĩ gũkorwo na kanitha ĩ town center, access Kitengela is now very busy, koguo hakorwo he kĩndũ kĩrĩmũheaga headache. He madam ũragũthikĩrĩria nona madam ũrĩa ũranyitĩte, Bishop Ben, nĩ haha Lilian, nĩ tũrakuona ũrĩa nĩ ndakuona haha andũ a comment aranjĩrire atĩrĩrĩ, narĩ korwo no hote kuona kĩwanja nona hau Acacia, hau ũguo, tondũ bara ĩyo ĩroka ĩtuĩkĩtie hau nona harĩa Ndiendaga ĩratuĩkĩria. gũkũ discourage, no mũndũ wothe wĩingĩrĩte, by the way, he hĩndĩ ũngĩgeria kũingĩra Gĩtengera ũremwo nĩ jamu, na jamu ĩno nginya hĩndĩ yambagia highway-inĩ. Na nĩwona twakĩirwo bara cigana I cia would kũingĩra wish to Gĩtengera. salute traffic department ya Gĩtengera, tondũ let me tell you, dealing with people is so difficult, tondũ mm -hmm. andũ aingĩ marauma highway-inĩ magathiĩ gũkũ mĩana, magacoka magoka rĩu gũtũtindĩka nĩgetha maingĩre haya bara ĩno main rĩ, he angĩ magĩgũtura gacĩra ga gatatũ kando. Yeah. Rĩu ũguo ũguo atĩ na waingĩra Gĩtengera rĩ, maraingĩra haha marori, ta ũraingĩra Gĩtengera gawa, Gĩtengera Nĩho, ĩ. Gĩtengera Wanagera hau. Medical. Ũkagera na kũu ũgathiĩ gũikũrũka kũumĩrĩra harĩa I know. wanjĩtagĩra nyama. Nĩ wendaga kũngũithia na nyama. Rĩu ndiũĩ kana Gĩtengera ũgũbatara expressway nĩgetha andũ ta Mageretie- ithuĩ akorwo tũtirarũgama tumĩte site rĩ, tũgoka tũhetũkĩte. Okay, ngũiyĩre thiri tu. Namanga nĩ ĩrekĩrwo rami. Na okorwo ndũĩ nĩ ĩkĩrĩtwo kuma Gĩtengera taũni, nĩ ũramĩgerera? Ĩ, ndĩronire Kuma harĩa hawe Quiver rĩ, he bara ĩrakirĩtirwo hau kĩrĩa. Rami ĩyo yambatĩte rĩu tiga Quiver, nona haha National Bank, bara ĩyo ya kũingĩra ũguo yothe ĩna rami ĩrĩa yarĩ Old Namanga Road. Mũndũ ũramĩtigĩte kũu, mũndũ ũtamĩtigĩte kĩndũ 2 years go back, ĩrathiĩ ĩgathirĩra harĩa Milimani, no nĩ ĩra continue nginya handũ wendagia mĩgũnda tene mũno Isinya. No nĩ kana handũ wendagia mĩgũnda tene Isinya. Yeah, sure. Rĩu ĩrathiĩ ĩgerete hau, ĩthiĩ nginya Rĩu rĩ, kĩrĩa gĩgũtũma ndarĩrie ũhoro wa Gĩtengera rĩ, twauma haha tũrathiĩ Gĩtengera harĩa Eliezeri Gardens, na Eliezeri Gardens wĩ UCOS rĩ, ndigũciona no nire ndagĩka 10. Wĩ UCOS, tondũ ũkũhetũka East Africa University, twĩ gatagatĩ wa University of East Africa na KAG University. Wona waingĩrĩra hau ũrathiĩ just 4 kilometers, mũgũnda ũyũ ũretwo Eliezeri ũhakanĩte na mũgũnda wa Tangaza Tangaza University. University. Mũgũnda ũyũ bei ĩrĩa Alfred arawendia nĩ raithi as compared to kĩrĩa nginya ũngĩka naguo, for the fact that ũhakanĩte na Tangaza University, mũgũnda wa Tangaza University. So nĩ kwĩra investors yothe, angĩkorwo nĩ ũreciria kũgũra kĩndũ thaa ici, please consider Kitengela. Na Gĩtengera matukũ megũka, ngwĩciria kũrĩ andũ magoka kũu mone na kanua nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere Gĩtengera. Na ndeciria Gĩtengera is also a hub of universities, is a hub of universities. No menye we ũĩ iria ci harĩa ũmũthĩ rĩ, tathi waingĩra Gĩtengera taũni rĩ, ũikũrũkie gĩcicio tu, ndũkambe kũrora ici ci mwena wa ũrĩo wa ũmotho, icio ũgũcitara ũgĩcoka, ici Mirere Institute na whatever na nini, ũrore mwena ũyũ wa right, wambia university hau rĩ, ũthiaga gũcirekeria harĩa rũĩ-inĩ. Rĩu ũcoke rĩu arĩa mahotete kwĩgũrĩra mĩgũnda mĩnene makahota kwĩyakĩra, and we thank God because of that. Koguo project ĩyo tũramĩendia 1.3 million cash, ũrĩhe na mĩeri 3, yani onokorwo nĩ cash tũrakũhe mĩeri 3. Nake mũndũ wa installment tũkamwenderia 1.4 million, arĩhe deposit ya 300,000, icio ingĩ arĩhe na mĩeri 8, not 6 months, 8 months. Ũngĩtica ũgũre mburoti igĩrĩ, tũrakũhe ka program kega ga Gũkwenderia bei ya cash, no ũkũrĩha na bei ya installment. Koguo ũkũhonokia 200,000 na ũcoke ũrĩhe na bei ya installment. Koguo Eliezeri Gardens, no nyende mũndũ ũraiguithĩka biũ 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 nĩ endaga Gĩtengera na no ende handũ angĩaka mũciĩ wake wa gũikara, kana mũciĩ wa kwendia, kana handũ angĩritaĩra, kana handũ angĩgaĩra ciana, Eliezeri Gardens is a place to be. So akorwo nĩ ũgũbatara project ĩno, nĩkuo tũrorete na Alfred tũima haha. Ngwenda gũkũhe namba ya thimũ, 0798 008 008. Ngora inbox, ngũhe social amenities. In fact, mentioning the social amenities cia harĩa tũraingĩrĩra nĩgetha ũke mũgũnda-inĩ ũyũ, kaba tu ũke tu wĩyonere. Wambe ũhetũke East Africa University, before tũingĩrĩte rĩ, KAG University ĩ harĩa mbere. Ĩ hau. Koguo ũkĩingĩrĩra hau no igua tũhakanĩte na Tangaza University. Wamba gũtiga mũgũnda wĩtagwo KCA, kwĩna KCA University Kitengela, nĩyo wambaga kũhetũka ya mbere. Ũgacoka ũgakora East, nĩho ndakwĩra waingĩra Gĩtengera rĩ, tiga kwambata gĩcicio, kũu nĩ kwanyu mũciĩ. Ikũrũkia gĩcicio, wone university ya mbere ũrakorana nayo nĩ KCA University. Nĩyo ũkuona haha National Bank building ĩrĩa wendaga kwendia. We nĩwe wendagia Gĩtengera. Do you know, ta rĩu ũngĩkiuga KCA University, uge East Africa University, ũke KAG University, nĩyo rĩu tũrigainie nayo mũno. Ũmenye, yeah. Tucoke tũhakane mũgũnda witũ ũnyitanĩte na mũgũnda wa Tangaza University. Wathiĩ mbere biũ hena proposed Kampala University. Actually, Alfred nĩ amĩonirie agĩetha mũgũnda Na ũyũ. Mwena ũyũ ũngĩ wa thutha rĩ, ũririkane hena International University. University. Haya, ũthiĩ mbere ũkore Islamic University. Ũtanakinya Isinya, wahĩtũka Isinya harĩa mbere ũkore Umma University. Yuma University. You can imagine a distance of about less than 30 kilometers na university icio ciothe. So ĩno nĩ thĩ, this is a global area. Ndi ũrĩa tũngĩmĩta, but haha nĩ handũ hegũkorwo he very busy. Koguo no wĩke any kind of investment. Koguo angĩkorwo nĩ ũra miss kũgũra Gĩtengera, please talk to me via 0798 008 008. Na nĩ njũĩ harĩ kaũndũ ka bata mũno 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 ũngĩona kegiĩ Gĩtengera kangĩtũma wĩ, na nĩkĩo ona kambuni nyingĩ thaa ici irathiĩ na Gĩtengera. Very soon, gũkũ nĩ kũndũ gũgũkorwo gũtekũhutĩka gĩthogora. Na nĩ njũĩ ona nĩ ũkĩũĩ town center thaa ici, mũndũ enda kũgũra town center, no akorirwo Dynasty. Haha nĩho ndera andũ atĩrĩrĩ, nĩ wega mũndũ ũrenda kũmenya maũndũ maingĩ mũno ma Gĩtengera rĩ, ndakwĩra no igua ũcio deputy governor nĩwe ũratuĩka nĩwe ũretha gĩtĩ kĩa governor next year 27, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ marakĩrũgama, maracindana Tobiko. Tũrarĩ nake mũkawa wĩ haha, aranjĩta mũcemanio, ndakwa ũhoro wa kĩndũ 2 weeks, 2 days ago. Aranjĩra atĩrĩrĩ, anjĩta bishop wangu, bishop wangu, ndiũĩ kĩrĩa kĩratũmire wĩingĩre taũni thĩinĩ ũtakwamba kũmenya nĩkĩ kĩrathi. Koguo bara ĩno ĩrauma Silicon Concert City rĩ, ĩroka yumĩre KAG, nona KAG. Ĩ, he andũ twaingagĩrĩra hau na Mr. Maina. Harĩa mwaingĩragĩra Tũgĩthiĩ mũthiĩte kwendia Boston. London, Boston. Ũke ũtuĩkĩtie ũguo tondũ marori mothe koguo ĩgakorwo ĩ very busy. Na so nĩ wega Ngai agũteithie. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũhotana. Na Shiko Bridge, nĩ ngũĩ, nĩ ngakwĩra rĩmwe no. Nĩ ngakwĩra no. Haya, marathiĩ mecenjetie marĩtwa. Ngai no mwĩhokeku. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Bye bye, tukutane Kitengela. Asante. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide, na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, korido-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene. mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass, tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.